Tare uri ni ukoraga ringi taru he muthuri ura ndathimire na 20. Ndu icio ne njagirwo kuruta gicunje. Akire umithio waku. Icio ni ranjia ngurira. Tuthikiriria. Ni upato waku. Ugucindiagirirwo. Tugithikirie. Ndeu atiriri kiria giothe wamukira. Kiria giothe wina kio. Ona ungiheigana haha ngari ranji. Wakiamukira indo. Nguri atiriri iru mundu arithagia ngoro eno arute gicunje. Kiu nikio kiria gitari kia mure iria tari nyamure yani iria tarutagwo guo irutagirwo ithukagirwo bado 5 uthukiro 5 atia ni uguo 15 ni ukorwo kuraga na 15 na kire na 15 na 15% okay ugakura ndungiruta ngadi direct ngamira kana ngurwe riu akiruta ngurwe ya 10 na riri ni ukariagira gicunje kiu kiu ni yaku ya kuria ya Jehova kiu yaku no kiu kia mwaka ni yaku ya kuria ti ya kuruta na wagirirwo na riu giki kia mwaka ri riu tuge atiriri for example ndira ni ciringi 20 mwisho wa mweri niguo ni nduta gicunje gia ciringi 20 giki kia mwaka gikauma ku gicunje giki uguo ufatie kuruta he utugorithio horo wa 20 tugorithio horo uyu orariho 20 20 hena igiri kia ngai icio ndona ndubatie gutara ko we ni takugo ri hagwo 18 rukuma haha uguo ni ukuruta ngiri ingi kageria kuhutia mbeca icio ugu no go cihana watho-ini wa icunje cigana igiri icunje igiri gicunje kia mbere ni kia murirwo ngai compulsory gicunje kingi ni giaku ya gutenga ya kuriaga ciathini o mwisho wa mwaka kiu tikio ndigithia na kio holiday Mombasa niki ndakugeithia wi mwega mwendoreri wakwa na murata wakwa ni ndi mwega muno maritwa makwa njitagwo Simon K ngakunyita ugeni muno muthenya wa umuthi karibu sana na itanathie muno ndina undu mwega muno ndinaguo na ni ndirakoretwo ngikugwetera ngakwira ati ndina project njeru ndenda gukurehera Joska na riu muthenya wa umuthi reke ngwire maundu maria twinamo ndina project handu hega muno haha mwena wa Joska na project ino gitumi kiria kiratuma njuge handu hega he hindi twendetie broti hau 2 years ago na ni ndirathire kundu ku ndiramaka tondu uria twatigite tiguo kuri actually mundu wagurite broti hindi yo ma na no wende kwendia thaa ici ni ukuria wega tondu taru hindi yo ngiririkana broti icio twaciendagia kindu 350 but thaa ici turathire ku ndirakorire broti cirauma 750,000 na gitumi kiria gitumite kundu ku gukure na njira nene uguo ni tondu he farafara ya iranyitithania Kagundo Road na Mombasa Road ndikano wanyita iyo ni bypass iranyitithania Kagundo Road na na Mombasa Road ru broti ici twina cio reke ngwire undu uria mwega muno ni ati cikuhiririe farafara-ini iyo kuma farafara-ini iyo nginya broti-ini ona ndungeni na mita 50 just few meters ukoro we broti-ini icio uguo ni handu hega muno handu hena potential handu ha gukorwo hagikura muno na njira nene muno andu ni makite manyumba ma guikara hetagwo Ndobo-ini gatauni karia ke hau getagwo Ndobo-ini andu ni makite kuu gugakura ni kurako apartments ungenda broti ici ciho na ndiri na broti nyingi ndina tuburoti tunini muno ni ugwikirirwo mbica ciothe cia kuu wone nginya Joska uria gwakurire ni ndirathire ndiramaka farafara yo ni njega fiu ithondeketwo wega piu kindu kiria tigarite no gwikirwo rami peke yake uguo haria igwikirirwo rami hau broti cikuhaica toria cia haicire haka makis riu andu mathia kurora broti haka makis icio ci hau rami-ini ukaigwa ciruma milioni 10 undu uria gwika ni undu muhuthu muno ukuhura na beno ya thimu 0715 99 9909 broti ici ithona tutira kwenderia 750 director ajiriria kwendia 650,000 Kenya shillings mundu uri kugura cash mundu uri kugura na installment ciguka 700,000 urihe na mieri 6 hura na beyo 0715 99 9909 ndukareke tu please uhitukwo ni project iyo tondu ndi na broti nyingi na ona ni no uhure na 0724 33 33 13 ugienda broti igire kana ithatu cieho na njoke ndimwire undu ungi ndimutangathire undu ungi mundu urenda mugunda eka imwe kana eka igire kana ithatu kuria mwena wa Matu
twina migunda iyo migunda ria ndiramwirite turendagia ciringi 700,000 ya eka imwe na eka igiri ni rathirire riu mugunda uria ndinaguo thaa ici eka imwe turendia ciringi 800,000 na wi handu hega muno handu ngirima no rithie hura namba iyo 0715 999909 kana 0724333313. Another thing ni kuambia kama wewe uko hapo, wewe ni mzazi ama wewe ni unaweza kuwa unataka kufanya anything to do with video shooting, video editing, film production, DJing, photography, hizo zote na bado unaweza taka kufanya vitu kama graphic design, animation, 3D, 2D, fine art, unaweza tutembelea hapa kwetu katika hizi studio zetu. Tunafundishana hizo vitu zote na mtu akimaliza kusoma tunakupea certificate. So kama wewe ni mzazi na uko na kijana wako ama msichana wako alimaliza form 4 anaweza taka kutujoin, anaweza kuja hapa tunasemanga tunafanyanga ile inaitwa hands on training. So ni mwalimu ana deal na student one on one. Kama ni kamera tunakufundisha kutumia kamera vile inafaa, editing, hizo vitu zote tunakupea ile kitu inafaa, ile kitu unapata kwa ground. So ukitaka kutufikia unaweza tupigia na hii namba 0724333313 0724333313. Asante sana. Yes, mwe karibu sana muthenya wa umuthi thini wa platform ino Ngai atuheire. Kana we ndutikitie na atiriri ndate gutagura Ngai niguo reretwo imagine ria twacemanagia kuria Sahara twahia ni riua nginya ukaigua to ngiguruka mani rimwe woka hau kangurira nyama ngakena ni wandikana okeregithia ndungiria maundu wa tene niki maundu ma tene wanjia gucokia ni kuonania hare ungiuga ti Ngai ungiuga no kurutete hau hothe njuge we to twacemanagia nawe na guku Njoro rutha ici nigu riu wi thayo ni ndi thayo ni ikirandora uguo nikiria soma ribu hana ngiria hana mundu ici ciracoka gukorwo mundu ena miaka 67 akanyitwo ndari ararua hana thai thai akiri kuga goca gikuyu thai ni riu ni amauga uguo ona bado ni kanitha gikuyu thai ni bado ni kanitha hinguritwo no ni ri na njira ya timi mutugo wa ugikuyu no riu ri tungirora ri umenye ni kuri andu aria mabundithanagia ugikuyu genuine gwikite atiriri no gukwiragwo ati gutiri higa ria korwo riguru wa riria ringi ukora aya ni he kaundu marauga genuine aya he kaundu marauga genuine aya he kaundu marauga genuine wanyita no gutiri ati ungiuga ati aya marauga genuine maundu mothe no njiroiga ukora riri taru na bado na kanitha taru akurino ni makao mamenyete mundu ni fatie kwihumbira mutwe riu atire kindu kingi moy tui maundu maingi muno riu no uguo yani magakorwo riri oya ni maramenya maramenya uguo nigo ndirauga atiriri hau ha gikuyu ni kwenda kuhutia tondu menya ti othe uru menya ni kuri mikora nigo riu atiriri na mikora niyo mingi alafu ni kuingirite atiriri riu kuingira horo bigi kirira wakora riu marabundithia gaka njevega no mabundithagia gaka riu yani maundu macio matire hamwe no riu kiria guthiaga ri taru undu wothe ungika ri taru ni kuri andu bambagia menjeni unaona yathi haria mbere ri ikona ndirona mbia ikagonyora hani taru reke nguire na nyanirire nigetha andu manyite ndenda to kubundithania uhoro uyu he andu monaga ta twi gikundi kina kia gikuyu na andu he mundu wiriga kunjira ati kwenda guko gacia ina mungige iyo yenu he mundu wiriga kunjira uguo nyaka nyandikira ndiratheka muno ni tondu arenda kwanjia kuika ati kurehe maundu make riu ri niki githiete niki githiete ikenjugi atiriri uhoro uyu turaheana thaa ici tukoiga uhoro wigi ngina kuhanda thamaki niguo wari Simon Kenjuge niguo wari muthingi wa mungiki uhoro uyu wa uthamaki wa thayo niguo mendaga niguo wari muthingi wa mungiki ndeu atiriri ni kahinti kaumire ka uhoro wigi uthamaki tondu umenye uhoro wigi uthamaki ni mubangiku ti matuhuhu uhoro ni mubangiku ngina
uhoro-ini wa unduire wa Ugikuyu ni mubangiku riu koguo njuge na ni ndiri na thina na kugweta maundu kanitha wa muthuri ho mujaru witagwo wa Uru reke ndimugwete uguo ti Uru ndiroiga no ta gugati cut hafo out programo wakwa. The views that you are going to hear no nginya njike tena githungu nigetha mierio ile kwario haha ti mrugamo wako. Maneno ambayo mtasikia hapa kutoka kwa Mr. Rusho Mwangi sio msimamo wangu. The views that you are going to hear from this guy over here, Mr. Rusho Mwangi, are not my views. Tudinabe. Nigera disclaimer. Rĩu kanitha ũyũ wa mũthuri ũcio bado igĩtwo mũthingi-inĩ wa thamaki wa thayũ. Nda ndauria maũndũ marĩa makoragwo na gũkũ rungu marĩa matamenyekaga. Ũguo gĩkorwo nĩ ũguo rĩu hau no njugĩre mũrũgamo wakwa kana. Rĩu ũcio nĩ campaign ũramwĩkĩra andũ mathiĩ kuo. Ti ũguo. Ngai na haha mbere ndĩramũrumia ta nyoka. Ndĩramũrumia ta iti. Nige yari wakaka gutoka kumbirumie niguo igĩtwo na mũthingi kenjuge kanitha wĩho wa Naikuru cio ndikũgweta aca nĩ kanda iho yugĩte ĩrĩ gakuga atĩ ti ũguo ndamenya nĩ ũrĩkũ ndugure rega kuga horo wĩtie mĩtĩ ya macembe ti kwĩra mena barora mĩtĩ ya macembe bamũragire matumbi kanda ĩyo ruyo ni muno ni Christian no ni igĩtwo na mũthingi wa thamaki wa thayũ hena mũndũ ũgwĩtwo Rucio Mũjaruo nĩ igĩte injirio nĩ njige na mũthingi wa thamaki wa thayũ igonyita koguo mũndũ wa kanitha ũyũ ũngĩtwo kũmwarĩria ũhoro wĩgiĩ thamaki nĩ anyitaga information na rua rũtiga nĩ harĩa moigaga nĩ ũcio uga nĩ ũcio rũtiga rũu igonyita anyita rũu nĩ na heru dini ira tukuri kana dini tukwenda kwarĩria tukwarĩria ũhoro wĩgiĩ kĩhumo mũngĩkĩ nĩ wĩragwo atĩ nĩ rĩtwa atĩ rĩa kuga andũ aingĩ no ndariga rĩu ngiuga mũngĩkĩ aca ũrĩa andũ moĩ atĩ andũ Agĩkũyũ fulani mekaga ona ABCD mũthingi wao kuma ho wanjĩtio na mũthingi wa thamaki kanda ya hunjagia taũni egwĩtwo ũguo na nĩ yakuire tũtigaĩte tũkĩmĩgweta ikĩanjia kũheana ũhoro no ũhoro ũcio nĩ wagatirwo nĩ andũ erĩ na me muoyo na mwene mũrata waku othe nĩ aratakwo macio othe nĩ aratakwo nĩ wagatirwo ũkĩongererwo rĩu matũhũhũ na ũgĩthũkio harĩa wiguaga atĩ andũ makagĩria indo ũguo tũtige story ĩyo ĩkinye hau ũguo to ti ndiroka kũmeana ĩyo nĩ yao nanyita ũhoro nĩ wa ũgĩhoro ũgĩthũ no ũhoro ũcio ũkĩanjia warĩ ũhoro wĩgiĩ thamaki ũtarendera gũkũrĩha atĩ nĩ kiugo ndenda gũkũrĩha atĩrĩrĩ ũhoro wanjagia wĩ genuine waikaraga ũkagavia ũgeka atĩ nĩma rĩu arĩa mahũthĩkire nĩ arata ciaku erĩ ũmenyeru we nginya wetha icio ũngĩũka wonio mbeca ũguo na maitho tena maitho wonio thendi na maitho ũkamũndũ ũrogio nakĩ kaĩ kĩndũ kĩngĩ ũngĩonio nakĩo tondũ thaa ici ũguo ona gũkĩrĩ andũ to onakorwo tũkĩheana ũhoro wa watho nao monirio mbia already monetio already wena mang'ang'a thaa ici ingĩ mũrĩkwo na ciringi ũguo ndĩngĩ na kanitha yuge kanitha nĩ kũrĩka aboti ng'ang'a nĩ mũmũrĩke no atanoka kũina rwĩmbo rũu ũguo nĩ ambĩte kũmũrĩkwo akonio mbia ũguo tigana na maũndũ macio ũguo ũyũ nĩwe treasurer witũ aria inake ũguo nĩ ambĩte kũmũrĩkwo ũguo gũgĩka atĩa gũkĩrema akĩrũga he ũndũ rĩu he kadiri ũngĩheo wone kau nĩ gũkorwo nĩ ũgũthũkia nĩ ta rĩu ti iria werĩtwo atĩ tuge atĩ ndũkandehe ũrĩ kĩrĩho ũguo ũgĩcoka ũkĩndehe no icio itirĩ na thĩna rĩu he rĩrĩ he ũndũ ũrenda wĩke akĩrĩ ũkwenda na wage gwĩka rĩu ũrakĩrwo rĩu ũke na ũndũ ũcio kwa mũhiano ng'aĩ ti mũini ũkĩrwo tũine rwĩmbo na rĩu oke na ruo rĩu nĩgetha nengerwo
Sona ndio harari to ha. Sasa ngaruta we ndio na mbia cia kuruta. Wake nayo cia kuruta. Cia kuruta ndio kuruta ndio kuneyo. Ucogeru we, riu cia kuriho marihi, ta riu okorwo raheo mita. Riu kunengerwo wa ine na rwimbo. Ikithindiro inene rĩu neane. Njoke ndangathe njuge rwimbo rũingĩ karuigwa hali. No kuohithio rĩo karuhura. Riu gutingithio riu nona riu uguo. Riu ni ugwika ati. Riu andu aingi na kugerera mbeca ruco. Na mbeca ta riu ona no ko mbeca iria wacokerio cenji haria uma ri. No ko cikurehetwo ni muhoi koma. Atire thina. Atire thina. Riu ri no riu wika ni ugucenjia riu rwarora kana undu ucio ni ugucenjia. Tu ngikigirwo, tu no igirwo te vigirwo bilioni no ndugucenjia. No atire riu ni thina o ni hathara yangu. Nitangika ni kuga ati utirurie mundu era wati no heo mbia ucenjie kwa Jesu. Riu gucenjia nugo thina. Riu nugo thi ucio nugo thina. Riu koguo ndeto ni anjagia ndeto nyingi cia na njia wega ta riu kwa muhiano furu. Na kanitha na furu. Ai andu makioha ngina matu. Thai ciugo arĩa mekuo twaria uguo makiuga atiriri twakuha matu nikuo muoyo no ndakwira no wathie furu tutithi gwa korino ngiri haha yo uguo ndungionire kindu twambĩtie uguo thai ciugo ni tene ndage thai ciugo ndiona mundu maru ngobia rĩa ndakeraga nie ngithi thukuru yagikinyite haha uguo ona ndakiamba kwa iguru uguo nyoni thikũ cirora nginya nĩ mareha karangi rangi nĩ Gai nona gikoriro rite ni unge muthera ngiakuragire tigarangi ucio uroneka ino sainaga ino riu tiga muthera ngiakuragire rohetio thondeko ndwara muthera ngiakuragire riu ndirakuhe maundu mariku rohetio thi ungiathire kinyuthi kwao aya tegethie kinyuthi no guthago igathi kana na magathi riu ni undu wa thukuru okorwo thukuru cinyore kaga atia riu thia kinyuthi dikirona kama macini nyumba ni njego uguo no amaina yana njaigiri riu ri niguo ko ndikonyita uhoro wi yuthamaki wa thayo wi ni urehete maundu he njiri nyingi muno ciukite no andu maticiui ndikonyita atiriri taru mujeshi uyu mujaru wi ahuthikire eta haka ndikonyita haka ru okay ario horo wigi uthamaki na tiguo andu aya ari ni shoti ri ni maramenya inji ni mayo uria kuri ni tari riu we uguo uyu horo uyu iru huthire na njira ingi itiguo huthire na njira ingi koguo atiriri watho niguo gubatie gucokio ni getha uthamaki wi hande tondu uthamaki menye ni watho no ruti ti watho uracokio tukorwo ni kindu kingi turaririo horo wa yani gukorwo atiriri ni kindu kingi kiigirirwo ndikirona kora riu kwina might of my test my uguo my test of my test juu uguo nikira kwa kuna maundu mariku na riu andu ni marithi uguo meke atia kanitha ta witagwo kwa muhiano house of yawe ndina thina na kiria mundu tucemanie mirimani tutire na thina maundu macio wajithirio ni kora kuga mikora iri andu athungwe na guku uguo ni maugaga ati nio two witness aria akuguririo kurire tumokorire tukihena horo wingi injiri ati two witness ya Ngai ni watho na uira tinio ucio ni maundu meri marugamaga kuonania mundu wa Ngai no ni matukunyora muno to mauga ni mundu koguo na riu rira mwisho kada ya mwisho rakuire kada ya mwisho rakuire ucio aireri ucio ni arathecire riu waje kuona ninge tiwe wakua siragarura riu igarurite sindamitio riu itiraria riu uguo ndikwanyita tondu undu ni wanjagia kaundu keho uguo kana maundu maingi makoro maiyitwo muthingi-ini wa ma tondu saitani ari yaniki ti kuria irio kurira yani hiti gukorwo hiti na maheni uguo ni tondu ariri ahuthagira ma na maheni yani akameha kama gutu yani riri muthingi wake wa maheni to we ni itho wa maheni awigaga iguru wa ma taru guhe example rume gato ekahuthika gutwara maheni mau na mbere taru guhe example ri guku na ithi ndonaga ni thomithagia ciana taru njire mundu atiriri uke uthome kothi guku na warikia ni ngakwandika wira nona atiri wira ngakwandika
no votiga no andikaga andu wira mama ndakurutira kuwira ni andu cio thengi marutira kuwira to ngigwetheire handu hihi njigite uguo ngwethihana kana no ni jiguo kimera atiriri ati wathomera guku ni ukorwo wina nyamu cia iguru tondu ni to twikuranite riu he mundu ndirabatara student ta tano aria makurikia taru no andu aya mekaga nyamu ici tweka content creation ndina atumia eri matire na no kuona andu akuoya ndi hinya we tondu ni weka no mundu orogwa gukwe aca ni witume hau uguo he uhoro ungi waritie guku na uhoro ucio ri ni ngwenda tuwikirire muno he maundu ndirathomaga megie riri agenda ira iraputhirwo muno ni andu aria no ni kuri andu makontrolaga thi do you know that they who control the world billionaires on a billionaires acio ni marapush muno agenda ya ni GMO ona okorwo ni ta irio iria marahanda ri magakorwo mamenyete ati irio icio ri we ruco waria he kiwango fulani kia miaka utagukiria tondu he mirimu gwika atia the same case kinya okorwo ni ta kihuthire nguku tondu nicio andu mekaga ati muno we warithia nguku icio andu ni makuria niguo maka make sure mundu ucio ndangikiria miaka 50 taru nguku GMO yo agukire tene taru broiler akiri GMO ndiraheana example nguku yo ndonire kuraga na wiki 3 iri ndathire handu ngikora maguku macio manorete atia ngara ni ma wiki 3 nginya matia ndacokire kuigwa ati wakufia ni makuaga ndio ukogona tondu ngikora makari mahoni uguo nginya makinyitagwo ni stress okora makakua ni haya he kaundu kangi ndironire no na ndoya ringi na niti mundu ndirahurira kiga na ki ringi kwi andu mahandaga nyanya matua ri ni kaundu ndonire handu ri he ndawa ihuragwo thutha thiku cigana ugakora ici nacio ni ndune nyanya ni we ihinda riria riagirire ona Apple cikago uguo Apple the point is he handu ugithia atiriri andu ni bagucoka migunda-ini mambie kurima undu uria ndenda kwira andu aya ni atiriri aikorwo fiu kwanyu ni muri mugunda kana nduri na wina uhoti wa kugura mugunda gurai mugunda mwambie kurima irio cianyu nona to ni guguthuka already ni guthuka yani by then already ni guthuku rimai okorwo ni nyanya ukerimira ciaku cigakura wega ukarima na thumu nona akorwo ni nguku rima nguku iria ciarimagwo cia kienyeji niguo ndu gucihe mbembe niguo mbembe rima iria twarimaga tene niguo na ni uguikara maisha maingi no na irio turaria guku ati ona uga ati ndiri ni ndatigire kuria no ire ndu muga ati kuria irio njuru no uthiri ugure chips na KFC no na nginya nyanya yo raria na KFC ikoragwo nguku kweli ikoragwo nguku no icio cia GMO na riu manyo maria ikiritwo nona du point yo ni ngwendaga gupusha na ni kwenda tukorwo tugipusha undu ucio na njira nene muno na by the way tondu guciarithania ni kugirie umenye saibo tugitwe kwaria horo wigie indo iria tubatie gwika ati andu ni mabatie gutema ihenya mundu arorete migunda-ini tondu nyambe ngwire ngina iria riri turanywa tiriega nginya iria because already ni tondu ni GMO tondu ng'ombe ni arangi umwe ng'ombe original ni arangi umwe ino rakora ni ya guciarithanio irio iria ng'ombe ino iraheo niguo irute iria ri no reke no irio cia kiria tana nikio ri na taru gikombe kia iria ya ng'ombe ya Maathai tatari kirugo cai uguo make origo cai ucio ro komba tete atia ni tondu no tari theru ri ona ta thiogore iria riri tuguraga nduka-ini no thiogore iria ri urauga uruge cai tofauti wone kirimu kiria gikoragwo na iria riri riu urauga na riri eno riri urutaga kirimu kia mbere kirimu ni cream waikaranga ukaruta kingi waikaranga ukaruta kingi kindu natural no rutha icio uguo no gwikike uguo aca riu koguo andu ri wira uria munene wira uria main ni migunda andu mari me by the way tucoke haha uguo tondu riu he maundu macio ni marabatara ihinda ngina andu mataririo horo wiye kurima no uhoro ni atiriri andu mamenya atiriri wira wa Ngai ni kuri niguo ni kurima koguo mundu akorwo akimenya atiriri ona yani akorwo uguo oiga angikorwo hena handu anjia kurima ti kwega oguo rauga ri tondu Ngai ni ahete andu migunda ri na gutiri mundu wiguaga ruga eno twaragia utari kwao tiri andu ni mamenyo ria magwe kana magure migunda kana mukanyitana
kana tuge atiriri tugiathikira Ngai ke njuge uguo tugiathikira Ngai ona migundira ikuo ke njuge atiriri tugiathikira Ngai Rift Valley no iri motu Kenya ange maikare uguo by the way twathikire Ngai nanyita no ruwe matho maria mahitukagio mahitukagio me against Ngai maria mathondeko ma bururi tondu riu watho wa GMO ukiingira nduraingira nigetha uteithie ke ngwire mbegu ya GMO ndimeraga inema ona itumbe ria GMO ritagiturikagio ndiganyita mbembe ndikikaga atia ndimeraga koguo turanda guthondekwo atiriri wakinya handu no mbegu yukire by the ng'ombe tigo ria riri ti uria ane umutene ati kana woya mundu akohoraga mbembe akaiga uguo kiria iguru ng'ombe ya GMO ingiheo ndumbe no igwati itihagwo na guoko uguo riu ngimihe ndume ya kawaida riu nigi kuringana na tondu marahuthira cell series ai ni kugia anyita no riu hasa ni ndume ya GMO riu ni othina ino gukora ni kugia ino ni gume guthondeka egie no ndume ya GMO gukora ni itarageithia iganyita riu koguo tukoragwo turatwariririo handu tugukorwo ndungihota kwirugamia ukorwo ati wina ki ati ukorwo ni uraruta na thirikari yothe igeka uguo na igikaga uguo ni ukora riri undu ucio ni urekirirwo tondu mandu aria matukontrolaga mekunene uguo tuge andu aria maratwatha guku ni mararihwo guthii uguo tondu kiria mekaga ri riu ukorwo ni kindu fulani kirendagio kwa Kenya ri umenye andu aria marathana guku ndio maheagwo mbeca kana kina kiingira uririaga kina na mundu uria aimu yake riu ucio uraingiria kindu kuu guku ni kunyihia ni ndu ni yake thi manyihagia arafu riri hena undu ungi ni mahinda kuringana na mahinda ni mathiaga riu ugithondekwo kindu gutirathondekwo kindu nigetha andu manyihe riu kurathondekwo andu matuike zuzu very true zuzu atiriri uria mweru na guku ni na guku kana riri ndureciria very true nani haria hakinyite riu itondu atiriri tarora niki gitumaga riu tene kugiranio guciarwo andu matigaciare riu thaici uguo kuragiranio ki yani thaici uguo uraheo kindu utuike zuzu utuike yani nduri sawa anyita ndota yani tiwe ndungihũthĩra meciria maku wega oni uguo ni niki tene marwaga nigetha generation ile igoka kuhanda uthamaki ndikana ciarwo nikio wera gwathia riu ni njiare we riu nio marenda gukigia riu nikio ukinyira gugina na cindano icio cia na thecano urakinyirwo nigetha riri wathecwo kana waheo kindu kina tariu gukeranwo ati kuroneka ciana kugikaranga uguo no cigie cancer ukona ciana twitiri tuothe tukanja guthecwo ngira riri marathecire cindano ndiye kaya yari ya polio na makoretwo imagine oro uguo out of nowhere ati kwina ki outbreak ikaje guthecwo ringi kana ni ciambie guthecwo ndigonyita niki afu ningi igicunguzwo ace ciana ni cira bifu kaundu kamwe igathukana edu gothiaga uguo riu thaici uguo makinyirite mundu atuike zuzu atia tugikuheana nigetha tondu ohoro already ni mukinyu to makorwo makirwa na Ngai tondu already ohoro ni mukinyu riu ndukaiguike ndaigire ndathomire handu ndirona nginya ni mathondekaga kiria virus magathondeka virus fulani makamikia magacoka magathondeka vaccine vaccine ino riu niyo ina uhoro no nginya uthecwo nona taru nona for example hindi ya corona ri makaikia magacoka riu magitheshaga riu he kindu maroka magitheshaga andu wakorere irathecanwo na kuu kwao ti irathecanwo guku very true digo nona hakagia thina riu ri maundu ni maingi koguo andu ni mamenya atiriri tunginyitirira gwathika tunginyitira gwathika-ini maundu macio mothe no tuhote kurwana namo tucoke haha uguo ni ndaragiria ngauga atiriri itumi gia Ngai ombe ngurwe na mburi si handu hamwe ni tondu atiriri
Hĩndĩ kwĩna ngũrwe na mbũri wagĩte kũrĩa ngũrwe ũkarĩa mbũri nĩ ũheagwo goci Ngai. Koguo kũringana na ithabu rĩu ũguo ngũrwe ĩngĩaga ndikana no ũrona tahe tokinyanĩru ũcio ũguoneka ũngĩoneka ndikana ndĩranyitwo kĩngĩ ũngĩ substitute na kĩo mbũri nĩguo menyeke wĩ mwĩhokeku. Oni ũguo kũngĩaga na ngauga rĩngĩ ndanoiga kũngĩaga mũtumia wene wĩhokeku waku ndũngĩoneka. No nginya nĩ mũtumia wene. Kĩrũka mũhia no ngĩta rĩu Simon ngĩkorwo tuge wĩ mwangũre ndũgĩcoka kuuga atĩ mũndũ ũcio nĩ mũthingu. Mũthingu wake wĩha. Ata ta rĩngĩ ararega gwĩka ũguo tondũ ndangĩhota. Noko enaguo. Kana rĩrĩ tũtingĩmenya ũthingu waku atĩ ndũngĩnyua nĩ njohi nĩ mbia ũtarĩ nacio cia kũgũra njohi. Mboge mbia. Mboge mbia tuone kana nĩ ũkũgũra. Nĩguo. Ndĩkwanyita rĩu ũndũ ũcio. Rĩu ũndũ ũcio nĩguo Ngai ahandĩte naguo watho wothe. Kiugo watho wa Ngai atĩ nĩ waigua wĩ watho. Ũndũ ũcio nĩguo akoragwo auhandĩte. Koguo ta rĩu harĩa itunda rĩrĩa rĩa Adamu ĩrĩtwo ndakarĩe. Thĩna warĩ ndũkarĩe. Thĩna ndwarĩ itunda. Nĩguo. Thĩna nĩ ndũgĩgethe atĩa? Ndũkarĩe. Na rĩu Adamu no nginya hangĩige tondũ hatirĩ na mawatho mangĩ nĩ harĩ mararĩa matunda no nginya hangĩ nĩgetha Ngai one kĩrĩa ndahe mũndũ no nginya angĩekĩrire itunda rĩtararĩo. No nginya angĩekĩrire itunda na uge rĩrĩ ndũkarĩe nĩgetha rĩrĩ anjie kuona no nĩ Adamu ikaranga ũguo ĩkĩhĩtũka narĩo. Koguo bado Ngai akĩnjia gũkorwo nĩ araga kĩrĩa ekwendaga kuma he mũndũ. Ũguo noguo nĩguo hokĩte ũhoro wĩgiĩ maruta. Katigu ũhoro ũcio tũrerĩtwo twaugĩtwo igĩte ndũ nĩ tũgũka twarĩrĩrie. Ũndũ ũcio noguo wĩigĩtwo ũhoro wĩgiĩ maruta. Na nĩ maruta marĩkũ? Tũcoke 0. Twambe tũcoke Alawii 27 tũthomere kwanjia 30. Alawii 27 kwambia 30 kauga atĩrĩrĩ. Ningĩ indo ciothe cia bũrũri wanyu ona ingĩkorwo nĩ mbeũ ciaguo kana maciaro ma mũtĩ yaguo gĩcunjĩ gĩa 10 gĩacio nĩ kĩa Jehova, kĩu nĩ kĩa mũrĩre Jehova. Thiĩ na mbere alafu hena thĩna ũngĩ hena sawa thiĩ na mbere sawa. Na rĩrĩ mũndũ angĩtuĩka nĩ agũkũra kĩndũ ona kĩ thĩinĩ wa gĩcunjĩ kĩu arutaga gĩa 10 nĩ kuongerera akongerera gĩcunjĩ kĩngĩ gĩa 5 gĩa thogora wakĩo. Nĩ wanyita hau? Nĩ wanyita? Nĩ ta kuuga atĩrĩrĩ nĩ ta kuuga ingĩkorwo rutĩte mbeca cia gĩcunjĩ njoke ndĩcihũthĩre. Tarĩu tuge ndĩna 1,000 nĩ ndaruta 100 igana tĩrĩo gĩcunjĩ gĩa 10 nyitwo nĩ ka emergency hũthĩre 100 rĩrĩa njagĩrĩirwo rute 150. Nĩ kuuga ũguo? Kwa mũhiano ũrute ngari nĩ kwa mũhiano uge ngari ĩno nĩ ya Ngai ndĩruta nĩ ndĩramĩneana ĩrute wĩra wa Ngai. Kwa mũhiano tuge ũhoro wa Ngai nĩ ũgĩthiaga na mbere uge ũguo. Ngari ĩyo wone aca ngari ĩyo ũbatiĩ kũmenya yumaga atĩa. Ngari ĩyo yumaga mita batiĩ kũruta 1.5 rĩu kũrĩa ũcokie mbia ũneane mbia icio rĩu yani nĩgetha ũmĩgũre ĩtuĩke yaku tondũ rĩndĩ nĩ ũkũneanĩte. Ngũria atĩrĩrĩ ona gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma nĩ wangenia mũno rĩrĩa wario ũguo he hĩndĩ twekĩte show ya gĩcunjĩ gĩa 10 na ndiũ nĩkĩ gĩatũmire ndiganĩrwo nĩ gũkũria kĩũria gĩkĩ. Kanda gĩkĩ njĩra atĩrĩrĩ Simon niĩ nĩ thiaga na ngaruta gĩcunjĩ gĩa 10 ngona no rũkande ndĩthiaga kanitha. Rĩu wĩkaga atĩrĩrĩ rĩngĩ ona mbeca ona nĩ ciakinya ta 10,000 agathiĩ rĩngĩ nĩ kũringana ũrĩa atarĩirie rĩngĩ no athiĩ ta kũrĩa atumia a ndigwa nona no rĩu kwĩ hĩndĩ nona rĩngĩ ararĩhwo mũico wa mweri ĩngĩ ararutire gĩcunjĩ kĩrĩa gĩa 10 mũico wa mweri ũgĩũka gũthirĩrĩkĩra ĩgakora mbia nĩ ithirire na ĩna iria
kabe kahuvira riu yoyaga iria ati yari kwega acokia ni ndariganirwo ni gukuria kiuria kiu hau atia riu hau ni ndabatie gukura eti ndoya riu hau no harerwo gukura akora na gicunje gya 5 ni haritoi koguo kaba kwaga gwika atia kaba kwa gwe riu kirore Biblia no ina maandiko maingĩ biũ megiĩ gĩcunjĩ unyite wega na ũngĩtua kũrora ũhoro wĩgiĩ gĩcunjĩ ũhingũre o harĩa ũrĩhingũra handũ hararia ũhoro wĩgiĩ gĩcunjĩ nĩ haraia ndeto tofauti akaria ndeto tofauti ta atĩrĩrĩ ta rĩu hau athoma harerwo nĩ maruta ma indo ciothe cia mũgũnda koguo no nyende guthoma ibuku rĩna gĩthũngũ he mũndũ wathoma he mũndũ ũmũthĩ ũngĩthoma hau ũguo auge koguo no indo cia mũgũnda ibatie kũrutwo ndenda ũnyite ũrĩa ũhoro wĩgiĩ gĩcunjĩ gĩkorwo kĩagagĩtie andũ athoma hau ũguo ekuona nĩ gĩcunjĩ kĩa koguo ũbatie kũruta indo cia mũgũnda ningĩ waikaranga uthome hangĩ wone atĩrĩrĩ ta ũngĩthoma ibuku rĩa ndari wone ningĩ nĩ maruta nĩ mahiũ mothe wone ningĩ nĩkĩ harauga nĩ correct nĩguo nĩ ũhoro ũyũ heanĩtwo tũcunjĩ ũkaheanwo haha na ndũrĩkio ũkaheanwo haha na ndũrĩ yani ndũheanĩtwo kĩmũrutio wothe ũheanĩtwo hanini koguo thĩinĩ ũgĩthoma nĩ ũkora handũ harerwo mahiũ nĩ ũkora handũ handĩkĩtwo ũhoro wĩgiĩ irio cia mũgũnda na nĩ ũgũthoma ũkore rĩu tuge nĩ umithio waku ndiganyita nĩ ũkora maũndũ magayanĩtio ũguo ndũcio tareke thome na gĩthũngũ o hanini tu a tithe of everything from the land no igua nĩ from the land whether grain from the soil or fruit from the trees belongs to the Lord. Naigua it is holy to the Lord. Whoever would redeem any of their tithe must add a fifth of the value to it. Nwanyita riu githikiririe riu ndino nyite wega Biblia no ina maandiko maingĩ mũno riu he handũ hangĩ ũgũthoma wĩrwo ũhoro wĩgiĩ mahiũ hau hatia gweta ũhoro wĩgiĩ indo ciothe cia mũgũnda riu he mũndũ ũthomaga agakinyia hau akauga basi ni indo cia mũgũnda irutagwo ndigana nyita ndo ndĩroiga nĩguo ndarĩ tanjikĩrĩra bible ĩno ĩyo original ena ya Gĩkũyũ nĩ gũthoma rĩngĩ ndagathumbũre nĩ UGK ĩno UGK sawa ndiganyita koguo ũgũka egũka thome hau ndegũthoma hau hangĩ koguo egũkĩra ũmũthĩ nje kuga atĩrĩ aya akwĩra ĩno Simon ndĩronire ona cibatie kũrutwo o indo cia mũgũnda tu rĩu mũndũ wĩna gatuka rĩu nĩ akunga ndiganyita kana ndarenda kunga ũcio tondũ rĩu angiuga nĩ ũhoro wĩgiĩ mũgũnda mũndũ ũrutaga mũndũ wĩna kĩganda ũmenyete nĩ andũ their main source of income yarĩ rĩngĩ mĩgũnda na mahiũ ndiganyita rĩu he mũndũ ũgũthiĩ direct hau ũguo augĩta nyoni harĩ handĩkĩtwo kĩrĩa nĩwanyita no hĩndĩ ũrerwo atĩ ũgatara thogora wakĩo nĩ kuga ũndũ ũngĩ na nĩ ĩracenjio gũtuĩka thogora yani nĩ ĩratuĩka nĩ gũcenjio tuĩke cekeri rĩu mũhiano nĩ thogora ta rĩu rĩ ngina mũgũnda mũndũ nĩ ugaga atĩ mũgũnda ũyũ nĩ ndaruta ndarutĩra ũ ndarutĩra Ngai atĩ wĩkuona nona mũndũ ũcio ũngĩcoka wone anga ũbatie thogora wa mũgũnda ũcio ũrute ũcio na nuthu koguo ũkorwo 15% okorwo nĩ ĩka ĩmwe ũrarutĩte urute ĩka ĩmwe na nuthu ti urute ĩka na nuthu rĩu mbia cia ĩka ĩmwe na nuthu yani urute sekeri cia ĩka ĩmwe na nuthu yani thogora heretwo thogora rĩu tuge atĩrĩrĩ ndute mũgũnda rĩu nĩ thĩ tuge njoro tũtirĩ na mũgũnda ndute mũgũnda ĩka ĩmwe kũu njoke rĩrĩ kũrĩa hihi ndĩna mũgũnda rĩ nyone tondũ njoro kwĩna maĩ rĩ no nĩme reke ndware andũ na gũkũ kĩrĩa na gũkũ gwĩtagwo atĩa na gũkũ Nyandarua rĩu ndathi Nyandarua njagĩrĩirwo ndute ĩka ĩmwe na nuthu
thogora ni tondu atiriri taru horo wigi ukiruta gicunji kia mahiu ubatie ihituke uguo 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 uthikiria thingita ngwire hena thina nduna ti uguo ugithie ugiruta wona 10 ngane no ru muno uge ukuruta eno kuringana na watho ubatie kuruta cieri noru ne wengi iyo noru ne wengi ni ngiambirira gutarairia noru ugithie uge ate ni ahinja muno uge ni ugucenjia ubatie kuruta iyo hinju na iyo worota ndubatie gucenjia haya keguri ndungi o turore hau he value na gukuhe value na mugunda taru tuge kundu ta Nairobi ri ringi no warutite kea guku Nairobi gaka ni ka ngai haria warutite ukore ni twakirie milioni 10 ndugithie rute kea kingi uge thira guku matu iria cia 130 uratara value yeyo warutite ni milioni 10 ni thio gore maika na guku ni 15 1.5 kana ufatie TCB ni irani ufatie urute milioni 15 nicio ufatie kweheria nigetha kure kiria ki yani ufatie riri ukura na thogora wa kindu kiu na nuthu nanyita thogora wa kindu kiu no na wathi kure menya ni ikuongerereka ona ti 10 indo igwa tiriri tigana watigana ku no urute sekeri icio neane ciike maundu mangi to nginya ate mugunda no kirorerwo ni sekeri cia yani thogora wa nyamu ino thogora wa kindu giki uguo kio na nuthu no ubatie gukura ikuragwo na kio na nuthu haya nguria kiuria kingi ndaugite ni nguruta maikite eno thogora wayo na nuthu uguo itariri tio caria kama iki hau uguo ka ngiri ka magana matatu tari uri ni ukoraga ringi taru he muthuri ra ndathibire na ngiri 20 nducio ne njagiro kuruta gicunje akiri umithio waku icio ni ranjia ngurira tuthikiriria ni upato waku ugucindiagirirwo tugithikirie ndau atiriri kiria giothe wamukira kiria giothe wina kio ona ungihigana haha ngari ranji wakiamukira indo korari toha niki ndau atiriri riu kwa muhiano kindu yani unaona milioni kindu giothe kiagerera moko-ini maku nwagia ti kiagerera ti kindu giothe tondu tuge kindu giothe ni ukora uria guthiaga na mbere ati wathie ikuite wakomba milioni ukerwo rute ruti uguo ni kindu giothe gioka kuri we uguo na ti ndona tumu ati ukaneane kana ati ni ugucoka urihe ndugikomba igana urute gicunji tigani ndugikomba ngiri urute gicunji atege 10 urute igana hari hari tohaga muno nuco ni riri taruta imagine tha ici ri na wirikie ni hari to ukionaga tari itheru hena taruta kene thito tirari January ni ciana ciracokagio thukuru ha hena mutumia uracokia ciana thukuru na ari hawo ciringi 20 ngiri 20 ri urihe rent ya 5,000 urihere mwana 10,000 umugurire mabuku ma 5,000 ona ni ciathira na nduru raigania ona ndutigitie fia na gia kuria riu kwamba kuruta gicunji kia 2,000 coke weke maundu maya maku riu ekethikiririe gwire riu tugicoke haha uguo ne njuge uhoro wigi watho wa Ngai no uhoro watho wa Ngai niguo akuigeire bata kiengei neno igitari kiengei kana eno itagwo taki nguci na taki bata kiengei giko gikiega nona nguci na taki ndakiria by mistake ndakire kwa mukurindo ya mukurindo jori ko gweta ndiko bata tori kiari nene muhujia nigo tore riu bata ore yuma njega ate na twero tukuhiu athiriri gaka kaguci gaka kengei nona gaka kanini uguo kau kagathiaga o Julia te bata riu twari ku tukioro bajiri riu umenya haha no ta watho tocio no riu we ta wikire kiratu-ini kia mundu ona kono we riu githikiririe riu ni hau niho thina ukagira umenye riri rujo ta riu hena tofauti yaku kuria bata kiengei
umenye na kuria ki ya na nguku no bikare ta kuria akabaci kare cieri no ru haha situation ini iri uri ndio tiri watho cio ni umwe yani watho cio ni undu umwe watho uyu he kira gituma atiriri taru Ngai no akuhe Ngai no athondeke atiriri akuheage milioni tuge ori o muthenya kana o mweri o muthenya ndugukitwo tuge ni kurero mathoko mago by the way the people who are making a lot of money tuge o mweri Ngai agikoma mathabu macio ni amenya hau guo return yake iho thikiriria return ino no rigwo ati no ri atiriri se Ngai kare muthini ni watho wigie indo iria uramukira ndigonyita otore hena ngurwe na mburi ni Ngai yita watho atiriri ati kiria uramukira igakorwo na ugacokia koguo atiriri Ngai no akorwo akuhete Ngai no akorwo akuhete ngira ru icio ru koguo kire ni wihoke kuere ndonyite tondu atiriri no akuhe ni Ngai koguo ni wihoke kuere tha tondu he kindu kiu gitinyi andu matigitingira mutwe wandu moragia atiriri ati Ngai angikuhe ati acoke agwitie ni ndi ni moragia uguo ni moragia uguo ona he maundu ciuria nyingi ciuragio to kiu ru ati Ngai angikuhe ati acoke agwitie ona gukiuragio ati aikorwo Ngai biu ni kiagi kiumba mundu acoke amuherithie ru mundu akauga ati Ngai ndangigukuherithia no mena turaherithika guku yani muno ikoro ikiorotererio riri ati horo wigie mwaki wa tena tene ru andu matikahia tondu ki ati Ngai ndangicina yani ndangiumba mundu acoke amucine yani ndangiumba mundu acoke amuherithie no me already guku guo mundu ni aragera ihera rikirite gucinwo ora he mundu ndaigire ona mundu wina wathe handu akihana ta ngeria kaundu gatari kega imwira we ndukire noguo ni uru Ngai no akinjira Ngai ndagikuherithia Ngai amumbire uguo nake nyumba hana uguo njoke njari uru wake o Ngai ucio acoke aherithie no rugo tiriri Ngai no rugo Ngai athondekete maundu meri ru party ino yo horo wigi ati no agetha ni athondekete atiriri hena uhoro wigi gucokia koguo atiriri Ngai agikuhe ngonia 10 cia mbembe agikuhe ni akumenyaga imwe ni uracokia koguo ithabu riri ria mundu uyu ona hairio hatire thina nona ha mbeca ndisawe geri zira thina thikiriria ko Ngai ni akumenya atiriri wira uyu onire wira wa 18 tondu igiri ciko ciake na nyumba ko tia kuwa ati uri hago twendi tondu ko uraruta wa 18 ni uruta wa 18 na ru wathoga ici igiri uguthukia nyeici uguthukia ici 18 nitakwa muhiano ruta wira thiko ithato uri huruke ya mugwanja ucio itu watho ru thutha wa kuruta ciothe mande ni kuri kindu gira Tuesday gira Wednesday ru gira thiko ici ingi ukwiritwo ndukaru yani icio kuhetwo rutho rute wira ora coko igukoma uguo no taguo riu na me Ngai agiko guo taruta njere tarara tucoke ha itunda-ini ria Adamu ka itunda riu riari naki itunda riu Ngai ni uiru ari nario naguo ati itikario ona agikihanda ringi actually riu ringi tondu mwari riu ni mwamenya ria ricamaga gukana ringi rita no riu ucio tiguo wina thina uhoro wigie watho niguo wina thina watho ni roiga ndukari riu watho ni wewe ucokia ati riu kuringana riu uhoro ucio igicunjĩ gĩa 10 kia umithio waku yani kia kiria giothe kia umithio kia umithio waku ni kiamurire Ngai yani tuhuthira ciugo ici wega gicunjĩ gĩa 10 already ni kiamure ni undu wa gicokerio ku gicokio mwena wa Ngai semwe gukwirire ati Biblia ino ni verse nyingi muno na riu tondu uhoro wigie gicunjĩ ni munene ni mwaramu kuringana riu andu mahurunjukite kuringana haria wahinguria tondu andu matiui akaunti iyo yothe ya gicunjĩ andu aria mauga matirutaga o mathiaga guteithia kiria itigo uri ndare ni ho ndirenda guke
ati thini wa Biblia ni guthoma handu wiigua ati ugateithia ciana cia ngoriai ati mutumia wa ndigwa uguo niguo na vasi yo iho no ruwe vasi no ninge kugite ati gicunji giki ni kiamurire Ngai ira ho ati nona ru kwarigana haria mundu arathoma no mundu arathoma hothe wanyita mundu ndeka atia mundu arathoma hothe ru ni kuona mundu ati ukiaria horo wi gicunji agikwandikira vasi icio niguo ru ni kire tuikara haha uguo ndenda tuikare haha thi twari uhoro cio wothe niguo ni atiriri ngina vasi rio ungitumirwo ati wikarange wigwe mundu agutumira ukorwo no wa mithoma kwa muhiano araia 27:30 tathoma ringi wigwe 27:30 tumegire ko botige hanini Bible irauga atiriri 30 ningere indo ciothe cia bururi wanyu ona ingikorwo ni mbeu ciaguo kana maciaro ma miti yaguo kwa mbere atiriri ni indo ciothe tabe tunyitane wega niguo ni indo ki ciothe indo ciothe ukaheo for example na gikorwo ni cia mugunda kana ni cia ki ndivanyita koguo urero indo ciothe ndurero indo cia mugunda niguo obere umenya ni andu ni mathano guthomagwo uru ndurero indo cia mugunda wero indo ciothe ona gikorwo ni cia mugunda kana ni cia ki yani ni cia kana ni yani cia muthembo yani ni indo cia muthembo wothe ru ukaheo for example eta kwa muhiano thini wa mawatho ma kirio tobatie kuria tiga gwete bifunda niguo no ni wiritwo atiriri kindu giothe gitacokagia ithagumia kagitahuka hu gitari kia hukanu ihungu no ni hene to example nguruwe ndukarie una yani ni hene example rundu giu atiriri ndafunde gwetetwo ona ru wewe mukigu to ni heritwo kindu giothe ni ndikorwo nyita niguo he atiriri indo ciothe iria citacokagia ithagumia ru haha ihe uhoro wi gicunji wero indo ciothe cia bururi wanyu niguo either ni kuha green kana matunda ciothe niguo ni kuhera he for example no ni turariri uhoro wi giki indo ciothe indo ciothe ni kete ate kana maciaro ma miti yaguo gicunji gia 10 gia cio ni kia Jehova kiu ni kiamurire Jehova kwa atiriri gicunji giki uguo Simon kuringana na Biblia ni uria muraga kana already ni kiamure already ndenda andu manyite wega hare hajagia kugia thina already ni gikuete already ni kiamure ta tuthie ibuku ria gucokerithia maathani 14 wajie 21 na haha kaitangire kio haha turuco tathie arauga atiriri ati na riri gicunji giothe gia 10 kia ruru rwa ng'ombe kana mburi nyamu o yothe ya kuhingia 10 ikihitukira ruthanju-ini rwa mwene sikigiro tarari icio nicio ikarutirwo Jehova ituike gicunji gia 10 na riri mundu ndakana twirie iria njega kana njuru no ni ngugwetete hau uguo kana akuranie na ngika mikurania ona atia icio cieri ekwanetio nio ekwanetio nio ona iyo ingi ni igatuika nyamure hari Jehova icio itiga kurika ona atia macio nimo maathani maria Jehova athire Musa makoni haya ngoria tiriri iru mundu arithagia ngoro eno arute gicunji kiu nikio ikira gitari kiamure iria tari nyamure yani iria tarutagwo uguo irutagirwo ithukagirwo bado 5 uthukiro 5 atia ni uguo 15 yani mundu rithagia nguruwe tutige na nguruwe tuge ngamira ni riago no woria
tuge riu ndiri mutarataini wa kuriyo thukagirwo ni 15 yo ni 15 okora ruma tuge waruta thuku njira ngwene atiriri tuge no tari o ukorwo atiriri tuge ati ni ukugite atiriri kindu kiria ngutaragia gatano nikio ngurutiranga ukuruta igiri asa no uge atiriri kindu kiria ngutaragwo gigia gatano nikio ngurutira ngai ino mundu uga ati tondu ugire ati kiria kikundunga wanyita uthuri ucio ni gukiga akigire tondu angia urutire ki ni gukura mundu akuraga riu ri ngamira ni gukura kuraga na 15 na kire na 15 na 15% okay ugakura ndungiruta ngadi direct ngamira kana ngurwe riu akiruta ngurwe ya 10 okorwo kuraga ukaruta ngirigana ria 50 ni gukura kuraga no wanyita okay riu itathoma riri Deuteronomy yo 14 ucokerithia mathani 14:22 ucokerithia mathani 14:22 na riu taru okoro mundu ndari ya ngurwe ni wagirwo kurera ngurwe ndubati kuga kurera ngurwe no ni igite ngurwe yani ukucirekereria kuguo na thikiriria ni tora mundu areraga nyau taru ta for example bateno kiengei no cikorwo ci mucii tora nyau iko mucii niguo nguriga gwatiriri mungigwa ciagirwo kuigwo ri ciagirwo guikaraga ku yo koda ko ne ugutaimite ni ujira ka tutarega na ne mucia ngai ne ugutaiwa ni ciake okondra riu ni ya gutheria bata koja bata ni ya gutheria riu ni gutheria kuguo ni ria kira kindu riu bata kengei mundu amiga atoraigaga nyau toru nyau no ugete oya yake na nduraria riu ngikoro wina Bosco nyingi no urute gicunji ina Bosco 10 1 2 3 4 by then no urute nyamu ni kiureka nayo ni kwendi urendia ya gukurangira riu ngikiuga ati urute na ti kwendi urendia cia kiingiha ni uwika ati ukomikurania atia ukimikura atia ukirute mwena kana no muhaka urutage gicunji gia 10 kia umithio wothe wa irio iria ihanditwo mugunda waku mwaka o mwaka na riri ni ukariagira gicunji kiu gia 10 mbere ya Jehova Ngai waku tathoma jaki 22 thoma ringi no muhaka urutage gicunji gia 10 kia umithio wothe wa irio iria ihanditwo mugunda waku mwaka o mwaka tuthina mbere mwaka o mwaka riu githikiririe he mundu ngithoma umuthi uyu he mundu ngithoma hau uguo koguo gicunji kirutagwo mwaka ndio nyito ndo yakwira no hare he kirito indo cio iria uramukira sifuatie ki riu giki kia mwaka o mwaka ni kihagwetwo mwaka o mwaka tuthina mbere nie kuringana na nie ngeciria ri to no menye irio nyingi cigethagwo mwaka ti uguo na riri giki ni kiria wanjirire gia thini asa thoma na riri ni ukariagira gicunji kiu kiu ni giaku gia kuria kiu giaku no kiu kia mwaka ni giaku gia kuria ti gia kuruta na wagirirwo na riu giki kia mwaka ri riu tuge atiriri for example ndira ni ciringi 20 mwisho wa mweri niguo ni nduta gicunji gia ciringi 20 giki kia mwaka gikauma ku kiriku giki kia mwaka na taponyita wega kabothome 26:12 au Deuteronomy 26:12 leo gatiriri na riri mwaka wa 3 naguo niguo mwaka uria gicunji gia 10 kirutagwo ri warikia kuruta gicunji kiu giaku gia 10 kia indo ciothe iria irutagwo ituike gicunji kiu gia 10 o ta uria indo ciaku igakorwo cingihite ri ni ugakihe Murawi ona mundu wa kungi ona mwana wa ngoriai ona mutumia wa ndigwa nigetha marire irio itura-ini rianyu thiini koguo no hau ningi ohoro wigie miaka 3 koguo haha no nginya menya atiriri ugithoma urathoma ku ndoka ndina uhoro mwega muno wa buroti ndina cio kuria mwena wa Gitengera
Broti ci handu hega muno in a gated community in a controlled area, na Broti ci haria ciri no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road, the main road, o kilomita 1 tu. Uguo kuma Gitengera town ti handu hanene. Uguo wewe hau hihi ungienda gusetwa family yaku, aikonu wendaga gwaka handu kamucie, handu hega, handu ngisetwa family yaku, handu ngikara wega, ka estate controlled gathaka we Waitonga ihinda tiringi ni riri ndina Broti cia 100 by 100 quarter an acre, na ndirakwenderia ciringi milioni 5 asking price ni kuga ati no uhurire na twarie o hanini tumenye kiringi kurengera. Na kuria Gitengera ni ndronire ni gukurite muno tondu actually gutire kindu gutari nakio. Kwina mathibitari maingi muno, kwina mafegi gutire fegi gutari, ma supermarket mekuo, mathukuru mekuo, ma college mekuo. Uguo ni kundu ungithie no seto immediately, na wi Gitengera ona nduri na bata wa guthie Nairobi kana guthie kundu kungi gwika maundu maku tondu maundu mothe mekuria. Broti ci ndakwira ni ciringi milioni 5 peke yake, na ndakwira kuma barabara-ini main Nairobi na Manga Road no kilomita 1. Handu haria ciri ni handu hakurite muno, uguo ni kuga hena thitima, kwina mai, indo iria ciothe cibataranagia kwina cio. Mikawa iria ikuria ni mikawa miega, ungithiaga ma gardens, ungithiaga ukahorera na family yaku. Nyumba iria cirakwo kundu kuria ni nyumba cia kifahari, ni njui ni ukuonio mbica icio ciothe hau. Ni undu wa uhoro makiria hurira na namba eno ya thimu 0724 333313 0724 3313 nigetha twariririe tumenye uria ungithi kuona Broti icio na wigire na handu haku, handu ungiseto family yaku. Kitengera Milimani Estate, mko karibu sana, asanteni sana. Niguo ndiroria atiriri ni ndanyita uria harauga miaketa riu hena maundu maitiganite riu kiuria kiuria kire ndiroria ni atiriri ni ndutaga gicunjio mwisho wa mweri niguo kia mwaka gikauma ku kiriku urutaga gicunjio kiriku 10 kia mushara ule ndira ho mwisho wa mweri. For example my income urutaga gatwara ku iyo koro ringi kokoro ndo kanitha gicunjio kia Ngai niguo ndiroria atiriri nona atethikiriria gicunjio kiu ni hala twathoma atiriri gicunjio kiu ni kia mure ti uramura giki ni uramura kia mwaka rure njagirwo gukiruta he mbiri iria ngariho mwisho wa mweri ucio kana he kiria ndutaga ngagaya tondu ungirora ati andu aria maraheo uhoro arimi mwisho wa mwaka ni kuga ni indo ciothe kati indo ciothe tondu ngirorite mwisho wa mwaka no ragetha rita rimwe ni ndu urero atia ni indo ciothe kira wikite uguo ni thina kuri ni thina muingi kuri gicunjio giki uguo ubatie kuruta he utugorithie horo wa ngiri 18 tugorithie horo uyu arariho ngiri 20 ngiri 20 hena igiri kia Ngai icio ndona ndubatie gutara ko we nita kuga urihagwo 18 rukumagia haha uguo ni ukuruta ngiri ingi kageria kuhutia mbeca icio uguo no go cihana ungihutia rigerie ubatie kuruta ngiri igiri na tondu no ciakwa ndigiciririo haha iyo hau atakira bataji itio ti ciakwa ni ri tofauti nikio haroka kwamura ni kuga atiriri ucitenge ni toni ngaria githikiririe ucitenge ucoke urute nyingi igiri giki amia keta asa abothikiririe tenga ndiganyita setikara 16 abotenge niguo ruina cigana 16 wira ngiri kovira cigana ithathatu ngaya guthira thina thikiriria urute ngigiri cia asa atiga icio igiri abotige wandikitwo wira urutaga wandikitwo wira ukomborete nyumba niguo oiga ati ni urabatara kuriha indo icio ciothe uguo riu haha wina icunjĩ cigana mundu ukomborete nyumba kana mundu wikaraga kwene ni kuga atiriri ni nyumba ukomborete kana wi bururi wa kuraya we watho-ini wa icunjĩ igiri watho-ini wa icunjĩ cigana na riu niho andu riu matukanagirwo riu mundu wathoma haha ugokana kia agenda giaku watho-ini wa icunjĩ cigana icunjĩ igiri gicunjĩ kia mbere ni kia kiamũrĩirwo Ngai
gicunjĩ kĩngĩ nĩ gĩaku gĩa gũtenga okay gĩa kũrĩaga ciathĩ-inĩ o mũico wa mwaka kiutire tikio ndĩgĩthiaga nakĩo holiday Mombasa niki akorwo nĩ mũico wa mwaka rĩ rĩthĩ to ũkĩigage ũgathiĩ na family tuge tirĩrĩ nĩ ta budget ũraigĩrwo ya gũkorwo nĩ ũrahũthĩra tiguo ndĩrauga mũico wa mwaka rĩ rĩu gĩthikĩrĩrie ũgabunja karimũ rĩu gĩthikĩrĩrie nĩ budget ya rĩrĩ ya ciathĩ no nginya uko kwĩna gĩathĩ ĩni rĩu no ngĩthiĩ Mombasa gĩathĩ-inĩ kĩu ũguo kũndũ tuge Mombasa kwĩna kũndũ kũracemanio kũu ũguo ũthiĩ wakũngũĩre kũu ona ũngĩenda gũthiĩ Dubai Mombasa no December nĩ kuona gĩathĩ gĩa Christmas gũkorwo atĩrĩrĩ kũu Dubai nĩ kũndũ kũracemanio ti atĩ nĩ kũndũ temũthiĩte mũikarĩte handũ mũrĩrĩ na wa maina yani nĩ kũndũ nĩ kũndũ yani kũrathio nĩũndũ wa atĩ nĩ gũgũthikĩra gũthomwo andũ mathome meririkanie watho tondũ ningĩ ũgĩthiĩ wage kũririkania watho ndũgũkora nĩ ũkũhũthĩra indo ĩngũria atĩrĩrĩ gĩathĩ gĩkoragwo nĩ kĩa mweri wena kana ciathire ciothe cikuo ciathire ciothe njathane ti atĩ nĩ ũkĩrũgia mwaka ũmenyete atĩ hena thĩna ũmenyete rĩrĩ haha nĩ kũhinyĩrĩrio ndengei nĩgetha ciathĩ ici ũciĩkĩrĩre nĩgetha ciathĩ ici ũciĩkĩrĩre ũkorwo ũtengete indo cio ndũkanakinye hĩndĩ ya gĩathĩ uage kũharĩte niĩ ndigũkũngũĩra nĩgetha gũtikanakinye ũguo koguo ici ngiri cigĩrĩ yani ngiri cigĩrĩ nĩ ũrutĩte kana no ciaku nĩ ciakwa arabu ndagĩkenje kuuga atĩ ndukage kũuthia mbia icio ndukage kũuthia mbia icio rĩngĩ nĩ anga no ndicio gĩathĩ gĩtarĩ gĩkinyĩte by the way rĩu andũ arĩa mũrerorera show ĩno mũtenge mbeca icio cia gĩathĩ kĩa kũrũgia mwaka tũgathiĩ kũrĩra gĩathĩ kĩu Mombasa koyeka atĩ mwaka warũga rĩ yona korwo no kĩrĩa no gĩathĩ kĩu gĩathĩ ciathĩ citaragwo na rĩ rĩki citaragwo na mweri ũyũ wa igũrũ mweri wena nĩ kũrĩ gĩathĩ kĩu nĩ gĩtagwo gĩa Bathaka na o mweri nĩ kĩrĩ gĩa karũgamo gĩgũkũ kĩrĩa gĩgũkũ kando na Ngai karũgamo nĩ maũndũ moru ũndũ methoni nĩguo mbere no o mweri tũige tũgathiĩ mweri wena ũrĩa ũngĩ rĩ tũgathiĩ Mombasa kana Dubai tũrĩre gĩathĩ kũu tũkĩrutanaga no tũbange ũguo kana nĩ ũru ti mũndũ kithia ke mũcemanie kuo karĩ mũndũ atũmĩrwo ti mũbange ti mũndũ rĩu atĩ rĩu gũthiaga atĩrĩrĩ ndiuga he mũndũ gũtũmĩrwo nĩguo atĩrĩrĩ gũthiaga atĩrĩrĩ we ũraigua ndenda gũthiĩ gĩtarĩ gĩathĩ rĩu nĩ mũgũcemania na andũ meiguire megũthiĩ gĩtarĩ aca tũtikũruta wĩra ũguo tĩtĩ mwĩra na inyuothe ũguo akĩrĩ mũndũ ũrenda gũthiĩ gĩtarĩ tarĩu mũndũ wĩ Mombasa akĩigua kuuma Mombasa athiĩ gĩtarĩ atakĩigua gũikara kũu akĩigua gũthiĩ Mombasa tũtigagĩthiĩ hatakĩrĩ thĩna nĩ sawa nĩ mũigua hau mũbange kawe wĩ gĩathĩ kawe ũhoro wĩgiĩ ciathĩ ĩni rĩu mũkoyana atĩa kohe fan nĩ atĩrĩrĩ yani mũndũ agakinya hau ũguo ta thoma hau tarĩki ĩyo 22 ũregaga gwĩtana mĩcemanio nĩkĩ 22 nĩ ihinda tũtakinyĩte nĩ kaba nĩ wega nĩgetha rĩrĩ tondũ no ririkana hĩndĩ ndakwĩraga atĩrĩrĩ ona itathomete hau nĩ kũrĩ andũ mararũmĩrĩra watho no mona mũndũ ũngĩ we ndarũmĩrĩra ndahotete kũrũmĩrĩra watho wothe no ona mũndũ ũngĩ ena kamahĩtia kanini rĩ akambia we toka hapo ndũrarũmĩrĩra nona rĩu andũ tacio rĩ nĩo magĩrĩirwo gwĩtwo marutwo kana hau nĩ ndauga ũru ona gũkorwo mararutwo tathoma 14 kwanja 22 ũthiĩte na mbere ũguo one ũrĩa ũrabanga indo icio ũmenye atĩrĩrĩ hau nĩ ũramũra ũmekĩre ngũrire atĩrĩrĩ kĩrĩa ũnyite wega kĩrĩa kĩngai nĩ kĩamũre already kĩu ndũngĩhutia kana kĩkana haya na gĩkĩ harĩa tũthomire atĩ ũngĩruta wagĩrĩirwo ũcokie na nuthu rĩ nĩ kĩrĩ kũrabata nĩ kĩa Ngai ti gĩkĩ gĩaku sawa no gĩaku na acokia na nuthu no gĩaku nĩ savings no gũcibu akũgerogera irio ni 1422 na nĩguo hathomete no mũhaka ũrutage gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa umithio wothe wa irio iria ihandĩtwo mũgũnda waku mwaka o mwaka na rĩrĩ nĩ ũkarĩagĩra gĩcunjĩ kĩu gĩa 10 mbere ya Jehova Ngai waku o handũ harĩa agathura nĩguo
ahamũrithirie rĩtwa rĩake rikarage ho uguo no nginya ukirire handu hamure ti ati uthi ukarire ati handu thi no ukorwo Mombatha ni kuri uthi ukarire rumu riu kuri mundu ugikiuga we Mombatha ni ona handu o gicunje gĩa 10 kia ngano yaku na kia ndibei yaku na kia maguta maku ona marigithathi ma ndũru ciaku cia ng'ombe ona cia mbũri nigetha mwirute gwitigira Jehova Ngai waku hindi ciothe no na riu weka uguo ni he ukorwo na kindu kiu gia kumenya ni Ngai kuria tiriri taru mundu endagia njohi no arute gicunje njohi ino thumu ini wine and spirit ucio ni ndabati gukorwo ke araruta ucio ni ambitaga buata watho tondu kone arafuata ndagenderia andu thumu tondu uhoro ukorwo ni uhoro wigie njohi ni thabibu no riu kwaga thabibu itikio guthondekwo chemical taru kwa muhiano soda ici cinyuagwo ni matunda maga ukaje guthondekwo chemical hana so kindu kiu uguo ri taru orange soda retwo orange indi sama icungwa biu na no ndiko ri icungwa ni ma icio ni kia wahe ona hatiri handu haro icungwa ri ukagira uguo ri kindu giothe undu wothe irigo ureka ndwagiro ni kuruta gicunje gĩa 10 ndungika ati ndungigwa ati kuyendia kana ni kuiya kana ni wash niguo ndwagiriro kuruta gicunje gĩa 10 undu wothe irigo itanguri urakiruta gicunje gicunje gĩa 10 ni watho no menye etigwathika urathika ni haukaga hehe etigwathika urathika riu ukurathika kundu kumwe atakiri igongona igicunje atakiri igongona taru ngori atiriri no na ndane kora handu ta hau nona taru we nurenda kwendia kindu no ni gatene hihi menye rucio ni arendia taru ni ukundumire hena nyumba ire iho radio ni nyumba yo unjire radio milioni 4 nona na ni muguri uyu uragura ri anjire na milioni ndingiuma milioni 4 ino muico no endio 4.3 nona uri matatu ndekiriro milioni 4 na ngiri 300 ri we ngwikirire 4 ni ndigona maya matatu no we ndui ataringira ni nyongereire no we na alafu yona ndui ni ndatigona mana matatu ngira guikagiri kindu bado ni ndirakonda imushara magana maya matatu na mahana mokorari ni kuruta gicunje riu ni wira wa kuburuka okay bia cia broker ni kuburuka riu thina ukagira atiriri Ngai umwe mundu ara uguo riu nona kuigira maheni ma direct no ngebroka ti uru taru reke juri atiriri ngebroka genuine juri atiriri kai mundu uyu uratwenderia mai tuge mai mashufa ati ko urite 40 riu arendia 50 kali kia reka no ni kuri ko broker kuru tu atiriri ni kia reka ucio no ko broker ni he mundu ungi wanjuririe atiriri na these are very genuine questions akijira riu weri ringi rimwe na iguaga hard kuruta gicunje akona tarehia no ni undu ringi wa thina uria wi hori ndaki akuruta biacara ira raruta tondu ta ringi indo iria endagia ri ni gukora customer ndoi bei okora ringi kindu kiagirwo kuma igana akendia 300 nona na akajira na he hindi berigite kukorofishana muno na customer thiite handu agakora kindu kiu kina raithi uya mwenderia ta maita ta 200% faida riu hau atia ni kuburuka kuria riu uretha ati riu ugutunya mundu undu ucio wamenya undu ucio nduroragwo thikiriria undu ucio nduroragwo no na taru horo wigie kilo ya sukari bas tutari uguo ege undu mutheru biu kilo ya sukari no miendie ngiri niguo no miendie ki ngiri kayo tutathia kundu mahoteli uguo tugika ma interview guku gakora kundu hoteli redia gakeki 50 wadirikania handu ndari hamagana manana ndaigua ta ndari go niki endu kora ngina sai ukiuma meri na ni iria riria ng'ombe riri iria rirauma lita 70 ndiwanyita thino rekoragwo thini wa watho ni atiriri sukari ukiro wendia ngiri ni sawa sukari ucio ni mukinyu kiro tondu gikorwo tare mukinyu buru na kuria atiriri sukari kiro ready atia au mwire ngiri ni sawa no sukari ucio agwetia kiasi kiriku kiro ayo munengere 3/4 ukimunengera 3/4 kana 900 gramu
muno mumehia wa muhenia na wa muia ndihonanetie no kaia kuri kuia kumwe kuru rumenye tiriri mundu agugutagia ki kiro ende tekera kugura oguo ni tekera kugura oguo fata ne kindu kiu ni koguo uhoro wigie watho waririirie uhoro wigie ithimi ithimi kiu gikorwo gikiama ni tume hau tukerere kuhonoka niki ni gwathika ii tuke kuhonoka-ini mundu wi watho-ini ni muhonoku retikitie Jesu ngwenderie microphone ino ciringi tariro Diego ni kindu gikuo ria ndagurire ngwenderie microphone ino ciringi 50 niguo uthie duka-ini ino wiru ukore ucio rendia 25 na nie ni ndirarumirira watho na ndi muhonoku na wewe mundu urire mundu riri ukiribatie mundu ndagota ru uhoro wigie ucio hau rathie tuge ona riri ona wi murumiriri watho are tabeto rore haha u uhoro wigie gina uhoro wigie ukombithia bia tena ukombithie mundu ngiri umwire ukanjokeria cigiri ti wega he mundu riri ndugiritio no he mundu anyu ndungika uguo mundu riku imu watho ru mundu ria ura muratungatira ngai umwe obatio gucokeria yo ngiri Digonyida difati kumuchaji na interest ati aga ndia ukombithithie riu rehe cigiri 10 na cirari ngiri 5 ndufati uguo na mundu ni witigirie wigire atia taru kwa muhiano nguku ingikua gwaku nguku ingikua na ndurumagira watho anyita ni ndufati kuria ngukua natural death ndugiria no mundu no akwirere nini ndia ni ukumuna ni uru no ni ukumuna ari mundu riri no ari ni uzio ni ukora nigi wewe kwa ugu asa orabuna egu uguo agiona ni egu ati muthiji ti uthije urite mutu ati mwire no gate ga kuthijite ni umuhe ni ona tuge tiriri kana hitia ingira gwaku ya ruma mburi aye uguo we ndungimira no miheane haha hariri tondu riu andu ni magikire ati tariu we uguo gukuragia no mundu wanyu ringi no wa mwika uguo hau tuge wa muhura double ruwe nura mwagira kihoto unyite wega ni uramwagira uhoro yani ni uramwagira kihoto tondu riu kumwenderia double no hatiroka wega no riu biashara yo ni riu yani biashara ni guithiaga no ti wega ta udurari ni atiriri riu gwa muhiano ketwari uhoro bigie ta riu memory card tondu cio cina copy muno ni ciri copy naki na original copy obviously ciuma kindu anga 110 ciothe kaigana iga 110 memory ciothe ciuma ki igana no riu ino ici original ni citiganite mbe riu mundu mwira atiriri mura kwire 32 GB mwira atiriri he ngiri 3 ni original na ndio ni copy ria igana haru ni uhititie ndigonyita result cia kuga ati kindu kiu ni original niguo hau ni ho thina urokira wada mundu atiri ni kina no tikina hau ni ho thina urokira tondu riu no gukorwo kimenya atiriri na niguo ndakwira wega haha uguo irio icio taringi he handu icio urarihire manana ni handu ingiracirire na igana kana ona 50 korona tari itheru taru kwa muhiano no ndikane ukinjira ati wathire njoro mukinywa handu ka hotel mukingira handu ka hotel uguo ati kire mau mere ugani mundu umwe meri na menya hare twanywa cai mau gikombe nona riu wari aciothe uguo ngaciari 180 ukimwira eva ngiona nawe na icio na menye ingihithia we twendio no yure muno tondu no icire no micokere ndugwa no ruwe no he handu irendio goro na bado nduthire ho kimenyaga ucio ni ukora he handu uthire uguo kimenyaga riu tucoke haha uguo koguo turakora atiriri turona hena gicunje kiamure already kia ngai na he gigi giaku icunje cigiri nicio ibatie kurutwo ni mundu tuge
Mundu utaraikara gwake. Niguo kugite. Mundu urauna umithio guo kiuguo. No hena gicunjĩ gĩa gatatũ. Gicunjĩ gĩa gatatũ nĩ kĩandĩke ngina nĩ kĩandĩke mũno na nĩkĩo hogi twathoma thĩinĩ wa Deuteronomy 26 12 na bado ũgĩthoma Deuteronomy 14 ũthiĩ na mbere nĩ kĩrĩ ũhoro wĩgiĩ atĩ mũtumia wa ndigwa kĩuguo gĩcunjĩ gĩkĩ ndũrutaga we mũndũ kĩũmbe ta bale gĩta thiĩ na mbere rĩandĩko-inĩ rĩu ũguo Kominegere. Kominegere gũthoma verse kĩ? Kominegere gũthoma na kũu 20 kĩ? 26. 26. No rĩrĩ indo ciaku iria nyamũre ona iria ciamũrirwo Jehova na ũndũ wa mĩhĩtwa nĩ ũgacioya ũthiĩ nacio handũ harĩa Jehova agathura. Ũkĩruta mahaki maku ma njino ho nayo thakame nĩ hau kweli wathoma kĩ gucokerithia maathani kĩrĩa 12:26 14 tũthoma 14 nĩ harĩa wanjĩra 12 rakũrĩ 12 12:26 ikauga atĩrĩrĩ ũgũre nacio kĩrĩa gĩothe ukeyendera na ngoro yaku tuge atiriri Mombasa tuge ora uthige ke Mombasa aha no indo icio citingĩkuĩka no uciendie uthii ugure na kuu ni ugithi kugura ugure kiria giothe ukwenda yani niwe urakungũira yani urakungũira kiviako na ngoro yaku ona gwatuĩka ni ndegwa kana ndũrũme kana ndibei ona kana binyo kana o kĩndũ kiria giothe ngoro yaku ikwenda tuthi na mbere nawe ugikirire o ku mbere ya Jehova Ngai waku niguo ugikenagire we mwene ona andu othe a nyumba yaku ona ke Mũlawi uria wi gwaku mucii ndukanamurekererie ta umutete na gukorwo ndari gicunji gia githaka kana igai agwatite hamwe nawe na riri o miaka itatu yathirari gicunji giaku gia 10 kia umithio waku wothe wa mwaka ucio ugakiruta ukeige ku itura koguo ni mwaka wa gatatũ mwaka wa gatatũ gatara 1 2 3 ukaruta gicunji giothe kia mwaka ucio uguo ni okorwo rari ho mweri o mweri ukaigaga tuge kwa muhiano kwa muhiano no stikorwo tondũ andũ no matukanĩrwo haha kana mone ta he thĩna tondũ kwa mũhiano ũngĩruta ũngiuga atĩ ũrĩrutaga after mĩeri 6 no na 20 ibe cigana 20 mĩeri 6 ũndũ ũkorwo na ngiri 12 ũkorwo na ngiri cigana igana rĩa 20 ndĩrauga atĩrĩrĩ 20 times 20 ndũkũruta gĩcunjĩ kĩa ngiri igĩrĩ tuge atĩrĩrĩ tuge na ndũkũruta ukaruta after mĩeri 6 no rero umithio wothe ikorwo yo ndũ ũmwe nĩ ngiri igana rĩa 20 uruta koguo nĩ ngiri igana rĩa 20 gĩcunjĩ kĩa cio gĩa 10 cigana koguo no ndũ ũmwe yani gĩcunjĩ gĩkĩ gũtara ũguo gũtira makania kana nĩyo mũthenya kana nĩyo wiki ũgatara harĩa mwisho wa mwaka kana no nĩ urute kana no mweri kana no mwaka rĩu gũtira no rĩu kiu ndwagirwo nĩ kĩa cio specifically we ndũngĩrĩa kana ũtware handũ hangĩ kĩrĩkũ kiu kĩa atumia ndigwa gĩa atumia ndigwa igĩo kũrathondekwo handũ cigagwo tondũ atĩrĩrĩ nyita wega gĩkĩ kĩa thĩna tuge atĩ mũndũ wĩ mũgendi ũguo mũgendi wĩ kwanyu wa mbere ũngĩkorwo wĩ kũndũ ũikara kwene nĩ ũbatiĩ kũrĩa gĩcunjĩ kĩu ũbatiĩ tũra rĩu makĩruta nawe ũgakorwo wĩ hau wĩ mũrĩi ndigwa nyita nĩkĩo ũtararuta wĩ nja ũguo wagĩrĩirwo ũrĩe kana rĩu wĩ nja tarĩu kwanyu nĩ njoro tarĩu wĩ nja rĩu ndĩ gũkũ njagĩrĩirwo nĩ kũruta nĩ andũ arĩa a Nairobi maruta ni harĩa maiga ũngĩgĩthiĩ ũkorwo wĩna thĩna nĩ ũthĩnĩkĩire gũkũ ũguo kahĩtũka ũguo ũgakohora kana gagĩthiĩ Njorongo Njoro ndingĩrĩa Njoro ndingĩrĩa kwanyu ndũkanyita koguo nĩ wamenya kĩrĩa gĩatũma yani ndũkarute
tondu riu kure ongikorwo we mugeni kundu we ni ubatie gwika atia huto akihuthukia ukora tondu no ukorage jana ni uga ai ndathi na Ikuru no riu yathi ko yakia na Ikuru riu girore Muranga aca riu nducio ndurekwo ati niki riu tarithikiriria he nondu gicunji giki niyo woyaga unyite wega gicunji giki niyo woyaga atia niyo woyaga tiko niyo neagwo cigagwo handu ukoya koguo nduoyaga giothe woyaga muigana waku no riu thaici undu tocio no kuhuthikia ukora muno riu ukorete mundu gwibokera rori agathi kwendia mundu gwibokera rori akendie nini atiriri ko kurekwo uhoro ucio urekwo bururi wa andu mafuataga watho tondu uramenya ndungika uguo na kiuria giki ndira ona ndungithi na Ikuru ati ndathi na Ikuru kuoya ona kiuria giki ndira kuria ki ati kana hihi mundu no akwenderie no ngwenderie microphone no ngiri 50 ngifuata watho ndingikwenderia uguo mundu maya marekwo ni mundu uramenya mitaratara ya Ngai ndubati kugera hana ndubati kugera hana ndubati kuinyiriria mundu ni uramenya maundu macio mothe uguo riu no gicunji giki uguo ni gia bururi muhonu ni kuga atia bururi ni buata watho kandu rafuata riu no cio ngithie kuia no cio ngithie gubokera rori utire tondu riri ni mafuatite riu caimo guthiaga atiriri riria wona uguo riria mundu agithii guthoma Biblia acemania na hamwe niguo no ni mundu macio mothe turathoma mothe uguo mundu athomaga ukaigua mundu hunjio kira kuhunjagia uguo ene gicunji gia 10 igua gati ene gicunji gia 10 ndirathomire ubatie kuria no ubatie kuruta thutha wa miaka 3 ene gicunji gia 10 ndiracokire kuona ni gia ubatie kuneana kune gutwara atumia nduo na mehatire handu utware ubatie kiigwo handu andu aya moe kuringana mundu na muigana tondu ngitwarira mundu kwa muhiano arenda ngonia ya mbembe wina nuthu no itiraingirana ko ciigagwo handu hamwe ciothe o kiria kikumuigana ndigwanyita riu ri tucoke haha he kiamure kia Ngai gicunji kia mure kiari kia Ngai hasa ni kia Ngai gicunji kiu menye ni kia Ngai na thiini wa wira wa Ngai ni umwe ati hari mundu Ngai ni ubatie gutigirira ni twamenya irionete yo manyita Ngai ni ubatie gututhomithia niguo andu othe mabatie kurutwo ni Ngai riu ri na tondu gicunji giki already ni kiamure niguo Ngai acokerie kuri aria marithomithagia yani aria marifundithanagia thoma Ezekiel 44 kwaja 23 aria andu aria maruta wira ucio guthomwo hau uguo Ezekiel cigana 44 kwaja 23 Ezekiel tiginyu 44 Ezekiel 44 kana igwe mundu gati kuguririo 34 nao nio marirutaga andu akwa guthurania maundu maria maamure na maria matari maamure ona gukurana indo iria ciamurirwo wira mutheru na iria itari nyamure na riri hangioneka maundu megukararanirio nio hangioneka maundu megukararanirio ri nio makarugama matuithanie cira ucio na matue ituiro ringaine na uria matua makwa macira matari koguo kuoneka ngarari andu acio makarugama magatua cira kuringana na watho na makamenyagirira maathani makwa ona iria cia watho wakwa wa kurumirirwo ciathini ciakwa iria jathane ona cio thabato ciakwa maciamurage macitue theru ni uguo koguo atiriri athomithania acio riu nio macokerio kira kiuma kia Ngai riu kia Ngai aheagwo atia riu Ngai ni akurutite watho gikatengwo gigatwarwo ku
na ndagĩtwarirwo oprinka ine ya gũthomithania ũguo nĩguo kĩamũkagĩrwo nĩ aya marĩ thomithagio ũhoro wake. Okay. Ndio already haya mbere ciatengwo wa mbere ciatwarĩtwo hekaru. Rĩu gĩcoka kũheana watho atĩrĩrĩ rĩu irĩ hũthĩkaga nĩ andũ arĩa marũgama na wĩra ũrĩa endaga onekane magwathĩka. Rĩu rĩ ũmenye haha rĩu no hena ũhoro wĩgiĩ bado ũhoro wĩgiĩ gĩcunjĩ gĩkĩ ũguo nona nĩ wathĩki. Kũndũ ngiuga atĩrĩrĩ Ngai arengeire ciake gĩkĩngĩ-inĩ. Rĩu rĩ hena rĩandĩko mũno rĩtindaga rĩgĩthomwo. Thiriteni ĩno nĩ cigana Maraki thoma Maraki thiriteni ũnjĩre nĩ gĩcunjĩ kĩrĩkũ. Maraki tirĩ ibuku rĩa mũico. Aya kana kĩo kanyarĩtagia thiriteni. Ũcio nĩ mũrũgamo wa kĩ? Ũcio nĩ wakwa. Aya kakoya nĩ bataretigĩrwo gũkũ. Jehova mũnene wa ita ekuga atĩrĩ nĩ kaba mũrehage mĩhothi ũcio wa gĩcunjĩ gĩa 10 wothe mũite ikũmbĩ-inĩ rĩakwa nĩguo nyũmba yakwa ĩgĩe irio na mũndorie ũguo muone ũrĩa onaniĩ ngwĩka muone kana ndingĩ mũhingũrĩra ndirisha cia igũrũ ndĩmũikũrũkerie kĩrathimo kĩingĩ o nginya mwage handũ hau kĩngĩiganĩra. Abotige hau harera mũingĩ kana ndĩ kũrutĩra mũingĩ rĩrauga u mũingĩ rehei koti nĩ ũkarehe rehei ikũmbĩ-inĩ rĩakwa. Ikũmbĩ-inĩ rĩu nĩ rĩrĩkũ? JCM. Ikũmbĩ rĩu nĩ rĩo rĩrĩ rĩu gĩkĩ nĩ kĩa Ngai gĩkĩ kĩrario nĩ arabi. Aca tikĩo gĩkĩ nĩ gĩa mwaka wa gatatũ. Nĩ ikũmbĩ rĩa Ngai. What do you mean? Yes. Gĩkĩ ti kĩu kĩa kĩrĩa tuthome rĩngĩ ũguo rĩ. Well na njũrie atĩrĩrĩ ũguo gĩkĩ nĩkĩo wagĩrĩirwo nĩ gũtwara nĩguo hingũrĩrwo ndirisha cia igũrũ. Rĩu nĩ itũra rĩrerwo o itũra ti mũndũ as an individual. Ndoigua ta thoma ndũthomere rĩko rĩu rĩngĩ na nĩkĩ haha rĩu nĩho andũ aingĩ mathomaga ngina arĩa kanitha. Jehova mũnene wa ita ekuga atĩrĩ nĩ kaba mũrehage mũhothi ũcio wa gĩcunjĩ gĩa 10 wothe mũite ikũmbĩ rĩakwa nĩguo nyũmba yakwa ĩgĩe irio na mũndorie ũguo muone ũrĩa onaniĩ ngwĩka muone kana ndingĩmũhingũrĩra ndirisha cia igũrũ ndĩmũikũrũkĩrie kĩrathimo kĩingĩ o nginya mwage handũ kĩngĩiganĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩingĩhĩte. Ningĩ njoke ndĩmũkũmĩre cianangi indo nĩguo itige kũnũha irio cia mĩgũnda yanyu na mĩthabibũ yanyu mĩgũnda ndĩgacoka gũita maciaro mayo matarĩ meru. Ũguo nĩguo Jehova hane hauga nĩ kiugo gĩa gatatũ. Rĩu ikũmbĩ rĩu ikũmbĩ mũrehego harĩa nĩ ikũmbĩ-inĩ kana nĩ magomano-inĩ ma njĩra. Rĩu nĩrĩo rĩtagwo ikũmbĩ rĩa Ngai. Na nĩho mũthĩni athiaga kuoya kĩ mũthĩni akĩoya ikũmbĩ rĩu ũguo oya arĩ cici hau cia Ngai. Ĩni ndikanage kĩ nĩgetha atĩrĩrĩ mũndũ wĩ itũra ndakanage kĩ gĩa kũrĩa. No ũndũ ũcio bado nĩ ũhũthĩkaga kũhunjia ũhoro wĩgiĩ atĩ gĩkĩ kĩa Ngai. No ũmenye atĩrĩrĩ gĩkĩ kĩa Ngai gĩkĩ kĩa Ngai nĩ watho. Ũguo gĩkĩ kĩa Ngai ndũngĩruta atĩ ũtonge atĩ ũhingũrĩrwo ndirisha. Ũũ nĩ watho na njũrie atĩrĩrĩ maũndũ ma gwathĩka. Ũguo gĩkĩ gĩa gatatũ gũtirĩ mũndũ ũrutaga kĩu ndũngĩnjĩra ũrakĩruta atĩa. Rĩu tiga thaa ici ũguo mũndũ oe wone atĩrĩrĩ na ng'ania nĩ ngũmũteithia. Rĩu nĩ ndanyita nĩ harĩa harokĩra heana na nĩ ũkũheo. Nĩ ng'ania nĩ ngũmũteithia ũrĩa gũkũ ũguo tuge ũketurutĩra no rĩu kũringana na watho nĩ ũgĩkwanyu bũrũri wĩ mũho itũra rĩu mũgatwara handũ. Ngona nĩ gwaka ikũmbĩ rĩa Ngai we. Twehage. Hini. Rĩu thĩna rĩrĩ mũndũ ũgũka abokere. Andũ matirĩ na mũtwe. Abokera hatarĩ mũndũ. Ikũmbĩ rĩu rĩbatiĩ ũguo.
ni tigwika o gukora mundu afu ugikora riu thina thaci kwina thina tondu ni gukora riu mundu ni auga ndire ruta wira rigira hau hwaini rucio niguo thina na ni njuragia mundu we ni ufuatite watho we rethani yake na riu gite atia ngai athiria kana rigite atia ongiria kana mundu okari ukamba riu no gwetha kanya makangurwe wige hau ukai mwambe murume kakurwe riu ni maguka abotie asa kai ugikwa guthi kucigana mamenyi mamenye iramba kugitesti andu na ngurwe yani wega ni andu gwathika no riu itha wiri okay irio ici ri tondu ti andu othe makirumagirira watho ri kuu ri kwera woguo Israeli ri asa ritora rugo ni ngadi ni ngadi ati ni mundu wi kuu no tiriri no na mugeni ukire ruwe moko-ini manyu ngina aricoka wakiuga mugeni ukire ni wagirwo ni kuoya indo icio ni mugeni uyu ukire ni ndakahute uguo ucio no nginya arorwo yangio ya nyingi ti uguo riu ukire na watho tangigethia bokere ona haha no uguo tugwika no athie bokere agie watho no athie bokere riu thina andu mangihura haha mabagie kumuruma thina kou na mundu angimuona hau na iremba andu moka hau na mutimateithagia na hindi ndenda gubuata mitaratara ndenda gubuata riu oroka taru unomenya taru we he undu mo ndiroigaga thini wa indo iria tuge indo icio cia tuge indo icio cia afu 10% ni nyingi muno by the way 10% iyo no igane kuruta mawira mothe maria Ngai aigite by the ona no ru ni kuri thina kanitha-ini gicunji gia 10 tikio giakaga niki giakaga okoni gicunji 10 ni kia muhunjia etiakaga nene itia wira wa Ngai itibati atu gukorwo uguo kana ino ibati indo cia kwirutira ibati kwaka ndigire ibati indo cia hamwe na indo cia kwirutira stari watho-ini stari watho atiriri no nginya urute gicunji 10 gibati guthie gwatwara kanitha gibati kuruta mawira mothe ma Ngai gwaka ki uguo maruta macio ru andu cio meko nio mekumenya no ti marie itio mararia uguo ni cireaga ru thina ni atiriri mururia tuge kuiga tari maundu personal mururia tuge urana gicunji kiu uguo oti mawira ma Ngai arutaga ena guku uguo niwe wendagia migunda ni broker no kethia na kiorumu kuheria hiki korwa tari ona kire kio rihagira muhiki na kio nyumba ni kari ni njui jana rihagira muhiki nyumba na eriko gweta na niguo rumagirirwo ora tari theru ona tuge ona mundu atu akuha mutumia wene no kio arahuthira na tereke nguire na no muhiki no kiuguo ni kirumi hari ucio no kona andu maki na no nakore igete muhiki ucio ora ni tage kia afford guikara kodo nyumba rari hoke ndo ngirigana ria 50 muthuri ta gweta kande yo ndikubigweta na iko yara ndio wote arataia ngeibara bari na ni beste na no na ikigweta ikirumo haha ma bathie na ko ucio iyo chai hatuta kunywa that is the truth na ndena wira aya wira ngiroka na kande ore uturite kuringana ore waria hau ni andu acio ayo mandugaga na makoma makimirongoria ta Ngai ati uyi ndatumira bishop ngiri 10 ramuto no tiriri taru ruthina haria ukithie umuthi uyu kuringana na research njikite kanitha kwina kanitha cina bahasha 5 ni ikiriria bahasha ya gicunji ya muhothi wa kwiyendera ici tire na thina gicunji na muhothi wa kwiyendera ici tire thina na muhothi wa kwiyendera ona ngikera ciringi 50 ndubatie kurio tondu iria wende ni haria igongona ukero igongona new project haria ya kuona pastor yako new project ni haria na new project na hena indo na iria aria siria wenda cio badu mundu ri ataragirwo nginya thire ni ruo kora ina bahasha 5 6
ajire tora muno ruwe wina thini atia itukuga nduri wagite kuruta tondu nona ngore ndo umwe do you think it is making any sense kanitha wina account ya kanitha account yo ina milioni 10 no hena mutumia urahingirwo nyumba mutumia wa ndigwa kana regi mutumia akwirirwo ni muthuri ona tigo guo ona hena thina ungi hena thina ki ungi hena thina ungi hau uguo ati ena account ena milioni 10 na mofatara keyboard mworo mucange imagine ati keyboard ni yathuka can you imagine ona mo kanitha ina milioni 10 na gwakorwo kwina event hihi ri mucange mbeca iria cikarĩo mutithi mũrute haria ndigorona rucio ru nuguo thina no ru na thina na virucio ni riri ta imagine tondu riu ndirakwira undu ndonire kanitha-ini uguo mutumia mama akwirirwo ni muthuri wake agakorwo ni arahingirwo nyumba na ndari na maundu kanitha biu wina mbia mugika budget muratara milioni 10 ugacoka ukahingurwo group ya mutumia uyu atecangirwo handu murute milioni haria mumuikire wi ruwe agigiro ngirima matano cio ndwathira na ti milioni ngirima matano cia thira ndwathira na bicio ni ciau ona ni ciake tiguo bicio ni ciau hatire ti cia ngai ni cia ngai ru ti cia ngai ni cia thuri cia haria ni cia mwene kanitha no ru haria thina urokira na ni makanitha imwe ni biashara Kira imwe nigetha ndio marafandia ndio disclaimer ndio marauga atiriri by the way thikiriria hindi magacoka mageka mucango wa milioni 100 ria kindu marenda kukwambiriria project ya gwaka nyumba haria cia gukomboria hindi artist rura ni ngai uriku mureka ati ku taru kwa muhiano uhoro bigi taru no irua iti watho irua no ene gufatia ati tugia gukorwo kanitha ni irarugamira maundu macio mothe tono watho no ni fatie ndakore ni gutura wikio kwa kanitha ndire gutura wikio fio no ni fatie yani gukorwo tuga tu maundu marugamu uguo ni fatie by the way that's a very good nini tondu kanitha ciagirwo cikorwo cikimenya atiri taru thiko nyanya tugia atiriri mwana ni agia mutumia ni agia kana ndaina bia igwa rucio ona ni makia kuruitania na thiko nyanya ndauga gikanitha no nginya gimubuete watho agikorwo cia watho ni watho ni watho ndungigwa atiru ningi ate mutware ringi tari o gikuyu tiukorage mundu hekanya mware kiro na guku ndungigwa uguo ati ndio tokoragia horo wa watho wa ngai no menya ndaheagwo rugano haha nona ru imwana iria cira majenzi uria maragithie ugakora ni athomera ndagitari muthuri akarwara agakorwo na kanya muthaka kimwana gikagwa ukaine ndona murimo ari ori te kanza tena growth abotiga ni muraria maundu maingi muno thino kwina maundu maingi muno marekika ona tukiuga atiriri ona mutirakirumirira watho niguo no ni murarumirira ki ngai uria murauga ciana ici cirathi kugimara tondu ni kuri atumia ingi matahotaga kwa afford uguo ri kai kanitha utangirwa kurua ukauga ati kurua ukauga atiriri na ciana iria ciothe cirarua mwaka uyu ciandikithie icio ni kanitha ukarugamirira nona hena thina atiri no reke ngwire no uture wikio kanitha wina milioni 20 gakirigwo atiri na nui ti thina taru icio tuge kwa muhiano kanitha gicokanire ihi igana kurua ona ngani matano no kuwa guo ungita ndagitari no menya ni uku ihi taigana uguo ni kurithio matano tigo ndirakiuga no menya tiriri kiki muri gira 3000 giki mwe kabagiri ngikaurako ati we ndina ihe mkirie mwe we ndia matano ni ukuwa uguo bethe ukiwa uguo cithonde na marugagirwo ku ni marugagirwo ku na undu ucio korwo wi simple
Tondu cio na matirabatara ati maundu maingi tondu na matiraikara na nguo ati uguo kiundu kiho ati nguo maracenjio muthenya ati mekuhurirwo nu hatiri maundu ta macio koguo maundu macio he maundu mabati gukorwo makinyitirwo no matiranyitirirwo maranyitirirwo ni ngwicirio na mbeca iria cia ikumbi riria ri no rinyitirire no cinyitirire maundu mamwe ta macio riu mundu tarahota yeni akiri mundu tarehota uguo Bishop Benda hetitia ya ikumbi ria Ngai no no riti huthirite mitaratara okay tondu riri ikumbi riu ndugukora mundu mukire kiria mundu muhunu araria ndiwe ni ona thitiwe me hende akurutagwo uhoro wigie musada ati ni thirikari igatwarwo ukorage mundu araheo mukebe umwe ni thigari igwa mundu ucio ara koraheo mikebe 5 cithiragira gukubara ni marema acoka ugakora riri uraheo gifurati aboti uraheo gifurati o wiki gifurati giake gifurati kia mukebe ukaruga kale coro munyuaga indo icio ingĩ cithiaga cikorera naku cithiaga riu ciurite bado ni ugukorutwo uguo cikurutwo uguo cithie ciurite no nyita itariri no uhoro ucio menye ni uguo bado urehaga thina umenye horo bigie gicunje igutirwo ati mitaratara ati no nginya marutanage no nginya atirwo no nginya ma agugikone kondu gukaranirio omuthi kuihurire gukorwo twina kanitha ngiri ni ngarari cikuo no menye cunje no irarutwo itariri ruco no ngwiciria hau Ngai ndagigutarira mahitia taru ri kindu ta giki kiyo tuge Biblia no iyo ndagitwo Biblia igiri kanitha ndikuga ririku Biblia no iyo njuke nyenderio magana 5 na ni kwendia nyendagia no ndinamenya ni yaku iyo njuke ngwenderie ngiri ni ni gutarirwo mahitia ndaruta gicunje asa ona tuge ona tiga Biblia kana kindu kingi uguo tigwo riu hau tuge mundu ni akwenderio na kindu afu bado nona riri no ndu taruwe kwa muhiano mundu no ke haho agituguga gogwe na computer ndakomenya obvious ndakemenya agia gwa saimo niguo ukimenyaga ni yako yoru ni uru ona ukirumira watho ndukiagirwo ni kugura kindu kiu ukimenyaga taru letwa kwana korwo maundu macio mothe ugakorwo ukimenya taru thimu uguo urahenio uguo itari riri itaru njuke hariwe tondu wina thina ngure microphone ino na gukuhinyiriria ukorwo ndamenya fiu microphone ino yuma ngiri 20 unjire ni ramendia turi watho ithueri ngugurire ngiri igiri turi watho ithueri ubatie no woe kindu kiu ki watho ubatie riri uthi wikare na kiongo yani birio kunenda ucokeria unengere nduko kinditie nyongerera iyo ikorwo tari wa watho ndio masira mundu atuaga uria kwenda na kuu uguo no kuhinyiriria othe kwenda na ngiri kwanza kuniagira hao anyway yani mugifuata yani anikio rimwe kwanaoneka Ngai wa Israeli ni muhinyanirie tondu omenye ni gwathiaga undu ukerwa ati mwakinya ku mumorage yothe na mukuya higi ala meko muthi mwigire alothe matali yani all the virgin makuo ruwe kothi ukate Ngai wa Israeli no muragani no ruwa tiriri kandi cio urakire guteithio cioragwo tondu kwa gwathika ni undu munene gukira ngina gukuragwo kuu ruwe andu matiekahura mathabu atiriri andu cio mweneo ni Ngai niguo mweneo ni Ngai koguo Ngai agikorwo aroiga muna mufati ukorwo mukuite ni undu mutira mwathikira yani mufati ukorwo mukuite no ru na mutiri muroragwo niguo ruwe ati ugokitwika ati Ngai wa bado Ngai ni rapist to ni atumaga ati airitu cio mateko manyitwo migwate airitu cio kiri kuonokio mahonokio ni kuri ndumu gogo ukira ndumu gogo ati tondu ni aratumira andu acio te mathimo uyu ahike cio moyo matwarwo cio no wangania guru mundu no atumure no andu acio mataho uguo omeru kuma hau uguo majia kugitirwo ni aru matingithie kundu ru kuma hau matingionio uru no ru tuhito tioya tioyago tuhi ni tukuite mbeu yo ya nduriri anyita niguo na ayo na gikuini tutiuga mwiri tu ni mutuga kwene kiria ri ona ndikwenda tuthi na mbere muno no ni ngwenda
tugeka riri hindi ngine tweka kana hihi ona korwo twa hindi wengi tondu ringi nitukaha tukambia topic ri ningera twike topic ya gukura gukura ta atiriri tarugo ugikorwo wina nguruwe ona taru mwana uruguga ati mundu uria wa kutongirwo ni mwana wake abatie kumukura bas abatie kumukura undu tocio nginya uhoro wigie marigithathi ona abatie kumukura atiriri yani abatie kumukura ati ru mundu tuge kuracagio atia uguo ko ru tari muiritu uguo amukure bas amenya atiriri ru arute kina na nuthu kira undu ria utaragwo nake ru na nuthu tuge muiritu atiriri ukirena muiritu wi atuneana mburi cigana mburi 10 ru muiritu ru rute 15 ru mburi icio kuruta utige na mundu uyu ki ru mukande yo yathire kande no yakire ati Jeff etagwo Jack etagwo ki kado yale yoragire mwari ugukura uguo ru turi haru uguo ni tukirikiriria naigua ati indo ici cibatie gukorwo ikirutwo cirangire uhoro ati indo ici ikirutwo gutibatie gukorwo atiriri kwina anja 10 cia Ngai ticiigie Ngai batie gukorwo kwina anja ki imwe no ru andu mundu makararanagia mundu akahigura kanitha wake mundu akahigura hau uguo no hau uguo na umenye uhoro wa gicunje no gorehete thina ugatuma mundu athia gathomere uhunjia handu korwo ni gwitwo withitwo ni Ngai undu uyu bado noguo utumite mundu akona ni kuoma nena kie akahigura kanitha kando igina thaci uguo kwina mundu uhingura kanitha ni yake agetha mundu akuhunjagia ni ona nie ndamakire ati nginya kanitha ni yendagio ujo jona menyo no wanyenderie kanitha iria na akinyenderia na ashirika can you imagine haya ni bado ni cio ndo amakire haya uguo tondu uyu uguo ni go eka gicikarare honde igua kindu ta kiu uguo ati mundu ri akora riri kanda tuge haha ona ti honoku no ni yakite kanitha akandika muhunjia wira kugicunji kia ruto tukagayanaga riu uyu ari korwo musara-ini wariri hawo musara muhunjia riu indo ci kana na haria ikinyua thigaro kubacigana ni yakite kanitha kidana ona bado the ni guthiite uguo riri wakora mundu ni free maso agaka kanitha kinene na mbia ciake ruwi andu makaruga gacaria muhunjia nona mutu mihunjia ru tumihunjia fulani uguo ati muhunjia cio ni innocent ona menya kuhunjia na ni uru rugagetwo uhunjia injiri guku ukahunjia muhunjia cio konaga ati hingai nyonekanire ikado ni afrimaso ru mukarikanira uguo makarikanira mekage atia mwisho no kone kyo gikaruto igoko gwethoki hatiri undu ungi undu maria mekagwo ringiri bana no koguo atiri indo icio cibatie gukorwo ikirutwo icio cia Ngai cibatie kurutwo nigetha irangire watho koguo na njira nguhi ni kuga ndirauga atiriri kanitha yothe iuga gutiri watho ndibatie gukorwo kiamukira gicunji ndago ati no kande ore raiga gaciara no raiga gaciara kuiga ndobati ki gukorwo kiamukira ni tondu atiriri ni urugamiriri wa watho niguo urugamiriri wa watho niguo woyaga indo icio cietanitio na Ngai ungicira uguo kungirehe thina niki ati ndibati kwamukira akiri urugamiriri wa watho ruri no ni hingiririo korongi tuigireta ru he jameno best ino yaku ni yugaga gutibatie kurutwo gicunji kim ira muko igwate nyonia gicunji kiha New Testament thoma 23 ke Mathayo tugithia tukirikagia ndu wa kimani tutigagikorwo tutina githoma New Testament 23 uga atire kai muri na haro inyue andiki a marwa na farisai hinga ici ni gukorwo ni muhothaga gicunje gia 10 gia terere na bithari na thu
no na thu no riri maundu ma watho maria mari bata makiria nimo gutua cira na kihoto ona kuiguanira tha ona gwitikia macio ri mutimekaga taru kwa muhiano atiriri ni ukujira gohoro bigia ati wagura kindu 25 wendi 50 ko we urenda gwikira kana ne riu afari sawa ne megwika uguo ko urekirira gicunji ukira uhoro cio wa kihoto uiguaniri tha anyita yani ni ugutunya mundu kindu urute gicunji ndigonyita no Jesu Yesu yoraguo hau uguo tarikia akauga atiriri ona kuiguanira tha ona gwitikia macio ri mutimekaga indi nimo mwagirirwo ni gwikaga indi nimo mwagirirwo ni gwikaga ona mutikage gwikaga macio mangi ko ni agiria gicunji auga maundu macio nimo mwagirirwo gwikaga na muri mukiru yari maundu macio mai include mukiruta gicunji mukorwo ni mu nigetha gicunji gikoro ki legit no nginya mukorwo ati ni mu sira wake hoto wikuo ki uguo ndugikorwo atiriri ati sukari wendagia thirikuota thirikuota kamita kilo no raje kuga niki ni kilo yani no raje kuga ati uthi ukaruta gicunji riu ni uretwo hingeno riu uri ndikaka no rogomia kihoto kihoto ni rogomia uthi ukarute no korwo atiriri ubati kurumia kihoto na urute niguo Jesu aroiga koguo New Testament ni harariria horo wigie ki ati andu marumie kihoto na marute uguo no ngumie kihoto ruri koguo ni mundu wipasi wi watho-ini ti mundu nakuo ati uhure umaraya wiki atia ati urute undu ungi iguru wa uguo hena andu gacira karia kanitha yageririe heka cira tuge ngwataniro ici cietanagio na Ngai ciagereire cia kuheria limit ire te matire watho-ini 10% no ngera mundu eheria limit iyo ndugeciria arenda urute 8 arenda urute nyingi na njira iyo nikio hakoretwo hena ngina bahasha 5 no ndiro fati kuruta ni ndauga wega uguo thini wa hoto kando ru ati ukuri na ki uguo hena gicunji na kindu gya kwiyendera riu no ngiyendera giothe ni haku ni gicunji na gya kwiyendera no riu gicunji giki giathario niki nigetha mundu tondu ena rurimi rwega ni kwata guikia box urute 70% no mundu agirwo horo wigi watho ni kuigua ati wi muritu no mundu uria agwikire mathabu arokona atiriri kuringana uria gutindika nukuhota tarukia gitumi kia muini wiho aini ati mundu inuka gate gucamanitie na mikora agikorwo caimuki ari ma limit ni 10 no inuka ta gucamanitie na mikora agikorwo yeuma limit ni 10 na kirio kwiyendera ni ha ugihana ta gucamanitie na mikora atire tondu rutire 10 na mundu na ni 10 ya kiria wina kio tikirio tari riu ha we wona no thaici uguo urutaga kirio tari tondu riria gwatuika ati preji ati saimo preji ya gari iria andu arutire na wagite kuruta niki ni tondu nduri ati hi turaka kioro andu naruta preji yo wagite kuruta niki rigeti kuriganirwo tondu ri riu haroka tondu wina thiri Desu kurone kate wina thiri ni tondu atiriri gicunji ni urutire no pledge ni nyingi indo iria irendeka no ati wirute ati ruta twina kina mundu ugutuhe 100 mundu ugutuhe 50 ni turenda kuaka hana twenda kuaka ka wabici niguo ni sawa ruga kona atiriri o mundu ni ayandikithie urukaje kwira atiriri kirathimo uyu ukaje guthomera ruvasi ukahinyiririo geka atia
uka pledge kindu utari ona gukira gwatiriri pledge na witikio mafio fio uka pledge 100 na ndwiriga kuhutia na nwe kaida ikakirira hau ndako ugatura urutaga hi ukiuga ri kisi ku pledge ingirite ku ugatura wi ngombo ya ugatura wi ngombo nä twakaga kä rä a nawe ndwarä te hä ndä ä yo ndwarä kä tie andå marä kie mathirä ndiganyita må ndå macio mothe magakorwo rä rä maragwa må ndå må huko no korwo atä rä rä twä tä kä rie gå ikara watho-inä twaruta 10 na nä 10 å menya atä rä rä å kä rwo pledge 100 no korwo mũcara waku nä 20 o iria å gä pledge 50 kana å gä no gä pledge 20 no korwo mũcara waku nä 100 na igå korwo nä 20 Mungu atiriri kuringana na watho wa Ngai ucio wigi mitaratara yothe turathoma ya gicunji ngiri 20 ni ngiri 2 kumagia hau uguo oruta ciringi 50 shauri yako niguo wani uhigitie watho leo ufati nuru uguo ni quality uhoro wigie fast fruit na direnda tuhutie no horo wa fast yani atiriri ni kwana gwethe tutikugweta fast food yani ni kuhutia to kuhutia tiriri kwi mundu wanagweta kauga ati ni urute musara waku wa mbere wothe uru musara waku muthenya yani mweri mugima oguo nyumba kuri hanaki wakora gina fia ni urahuthagira uru ugutura wi thire-ini ndinde uhoro wa fast fruit ni munene tondu na ciuria nyingi na nikio nikwendaga tukawaya no cio wa makuri unaona na uhoro wigie tikana ni ubatie kuruta magongona tha ici ma ng'ombe bas ona kana andu nginya igongona ringi ori othe ona korwo no ria ona kana ria ndutura no nyita tondu hena maundu maingi muno guo maria matumaga mundu etio mbeca igongona no ndoiga atiriri kuringana na watho tha ici ni gicunji gia 10 na gia kwiyendera icio mwena wa Ngai gicunji gia 10 no ngane giki gia ciathi no ngane kuruta uraruta itikwa muroramura ukaiga kando nigetha kugwagire nakio ciathi cia kinya Orocio ti muthiru niguo koguo mundu gutikage ati andu makorwo me ritho tondu ni kuri maundu maingi muno andu matindaga magithoma mundu agathoma handu agoka guthomera andu niguo na ndunathoma hau hangi no ithu twathoma kundu kuingi na riu bado twagitigia kundu kuingi no ni twaheana riri at least ciothe ni twagweta ciothe ona ko tutina cithomera maandiko mothe riu tugatiriri ndauga guo tondu atiriri Biblia ina maandiko maingi muno megie icunji niguo na riu mundu athomaga kuringana haria wona ukaja kuonage wahota kuringana na kiu kia niguo kia Ngai wahota kuringana na kiu giaku gia kuria wahota kuringana na kiu kia ati ya ikumbi ria muthini kana ikumbi tuge ikumbi ria Ngai niguo nanyita watu waringana na kiu uguo kaja kuga atia no na nituhenagio gicunji ati ni ubatie kuria kana gicunji ubatie kunengera mutumi no icunji icio ni cigana icunji ni 3 kana ringi kuga atiriri na Simon wanona undu ucio haiya ko gicunji ndathomire ubatie kuruta after miaka 3 niguo no mundu ni kwa understand ni kwa understand atana understand icunji icio ciothe ciiho no kia Ngai ni ngina tha ici no na bilioni milioni igana wehe Ndona riu kia gituma mundu ndakaheo tondu kwaje kuona ci nyingi ngwa Ngai ni atonga ukoje kuona ci nyingi na ndukari uriganirwo atiriri ka bilioni bilioni ira tinene biu bilioni ira tigona na ite nima na kangwicire nikio andu mataheo tondu ngiheo mbeca nyingi wonaga kaje kuona ni nyingi tondu cio ngikuria atiriri ingikuhe milioni igana tha cino uruta gicunji kia milioni 10 ukaje kuona aca milioni 10 ukarigwo atiriri ukarigwo atiriri ukarigwo atiriri mundu ucio korwo kuria ati ingikuhe milioni 90 no wende by the way hau ndagiamukira ni kiuni ugia kuria kiuni kiuria ona umurage ngekuhe igana no ngikura ngekuhe igana uruta 10 no me hena undu ria Ngai arenda wihoke gicunji kinini anga nikihokekaga muno ndaru igana kuruta 10 ngiri kuruta igana we anyway ngocire ni twathi wega ruco niguo ni tukarora uhoro wa kiria kwanza uhoro ucio wa no tukorwo bado turugite kundu andu kuringana uria megutira comment-ini no problem uguo no comment hau if you have any question ask here bado ni gatu guide gwika show wengi niguo ini
tukuga mutigwo na thayo turumirire watho na tukirumirira watho ni kuga twi wathani-ini wa Ngai. By the way ni uguo gukoragwo ukirumira watho ukorwo wi wathani-ini wa Ngai already. Ngai etagwo mwathani-ini tondu ni ena watho na uramwita mwathani tondu ni wathika anyita koguo iria tugukorwo tukirumirira watho ka tukirumirira watho already twi wathani-ini wa Ngai nikuo na tukorwo twi wathani-ini wa Ngai atutuge na indo iria ciothe eranĩire nĩ arĩ tutugaga nacio nĩ ũndũ wa gwathĩka niguo tokorwo twi wathani-ini wa Ngai atukumire mĩrimũ yothe ĩrĩa tuge ngina mĩũru ĩho ngina ĩratũma andũ makue ngĩtukumire mathĩna ma mĩthemba yothe atukumira mathĩna macio mothe ũguo nĩgetha twĩtũrĩre na thayũ koguo nĩ kuga atĩa twathĩkĩra watho nĩho tũraumirĩra ũthamaki-inĩ wa thayũ na nĩ ũthamaki ũtaretigĩra atĩ ũtigire kwa Maina kana thimũ ĩno nĩ ĩngĩgwa kana kĩ ũguo ũkamenya ona ĩngĩgwa nĩ ũgwĩtĩrwo koguo ngũmwĩra mũtigwo na thayũ na nĩ tũikare rungu rwa wathani wa Ngai na wa maathani make na kĩrĩra gĩake kĩa watho wa kũrũmĩrĩrwo. Thayũ mũgĩe na ihinda rĩega na namba ya thimũ 0705 560 757 0705 560 757 ya mitambo ĩno nĩ 0724 333 ĩyo nĩ ya mitambo ĩno. Marĩtwa nĩ Mathayo Gĩtonga na niĩ nĩ Simon Kabirũ. Aya na kweli ni thank you, karibuni sana na nĩ thengiũ mũno na ndĩmũririkania atĩ ũngĩkorwo wĩ hau na wĩna mwana hihi ũrarĩkirie form 4 na no by the way now we are registered under TVET. TVET nĩ rĩu TVET nĩ rĩrĩ nĩ ya kũregulate the rĩu na igeranio iria tũkũhe andũ gũkũ no ũhote gwĩka certificate and diploma unaona na ũngĩkenda bado gwĩka short course. By the way we are registered on ũngĩthiĩ go search thukuru ĩno itũ tondũ nĩ ndĩragĩire na ciana gũkũ students that is marambia kũnjũria rĩu tũma haha rĩ ũratũhe kĩ rĩu tũrĩ registered about videography, photography, film and graphic design, animations, IT, ICT, marketing, maũndũ macio mothe, digital journalism. Ũngĩkorwo no wende gũpursue maũndũ macio mothe either certificate, diploma kana short course no tũkũhe na tũkũguide na njĩra nene mũno. Maũndũ macio mothe waigua ngĩgweta hau nĩ marĩa tũramenya atĩ ũngĩrĩkia gwĩka ũndũ fulani no wone handũ fulani. Tarĩu ũngĩrĩkia gwĩka maũndũ macio ma video na kĩ ona no to ũkĩambĩrĩria ũndũ ta ũyũ na maũndũ ma video nĩ very marketable. Ugire atĩ wĩna andũ erĩ matarĩ na andũ. Tiĩrĩ I have by the day na andũ igana ũna hakuhĩ andũ 5 ũguo. Na mũndũ ũmwe nĩ producer aranjĩtia mũndũ wa editing. Atumia erĩ nĩ mareka content marenda andũ akũmacutaga nona na mũcara nĩ mwega. Tarĩu icio shooting mũcara nĩ ngiri hau 30. Mũcara ũcio ti mwega. Ũrĩkũ? Kĩrĩa atumia erĩ. Aya. Nona na ngũmaruta gũkũ tiatĩ rĩu tondũ no igua ndĩna opportunity cia wĩra. Simon njiguire wĩra aca acio nĩ akwa. Harĩa makũrĩkĩria. Simon njiguire wĩra wa ngiri gũkũ. Acio nĩ akwa. Nona tondũ no nginya tũma motivate ũguo. So na mũndũ ũcio angĩgarehe wana nĩ ũkamũkũma. Nona no ũngĩ tũgatwara hau no ũkũmũma mena discipline by the way. They are very disciplined. Wewe ndio nyona magĩthoma gũkũ nĩ mathi nyone by the way nyonaga andũ irama ũhoro wama na nyona nĩ ngora andũ gũkũ igũrũ one ndĩgwana ndĩkũthiĩte eto kwĩna rumu nyingĩ na gũkũ rũgongo ngĩthi kũhingũra rumu gũ ndakora mũndũ ndathiĩ wengi na tarĩu ũmũthĩ he kũndũ magũthiĩte ona nĩkĩo matarĩ ingĩ kũndũ magũthiĩte kuonio rĩrĩ ta ndũramona gũkũ rĩu ground gũkũ magũthiĩte kuonio ũhoro wa makamera manene ndĩrona marĩa itarĩ ndona nginya na maitho ndĩrona na maitho nona na maũndũ manene magũthiĩte kuona gũkũ so marehe igũkũ ona angĩkorwo nĩ warĩkirie thukuru tene
Rubikaraga nyumba oro what are you doing in the house? Come here. Ona na kwe togi nyokoro te wina certificate ya form 4 taru ngiugo renda short course kana renda all skills cia guthi gwika gondu ucio, it is not a must. So mko karibu sana na namba itu niyo twamuhea thimu 0724333313. He mutumia urahurire thimu like 2 days ago urendaga mugunda kuria matu. He migunda ndirakoretwo ndatangatha turendagia 700 paika na njugire haha migunda yo ni irathirire. Migunda yo ni irathirire. Migunda ire ndina yo thaici twina yo kuria Kithioko turendia ciringi 800. Mugunda wi handu hega muno ungireithia kana urime 800,000 1 acre. Ugo gifatara no hure na be ya thimu 0724333313 kana na be eyo itu enda namba ya Tayari Lands and Todo Nikatasi of Tayari Lands and Housing 0715 999909. Dena migunda ngi Isinya ona Isinya ungienda ika by the Isinya andu ni ndona makirima muno ungienda ika imwe no tukwenderia Isinya na dena broti ire ndirakwenderia Joska 650,000 cia Joska kundu ungiaka nawe ikare riu kuu ni kwega pio ni gukuru. Hura namba icio cia thimu for more information. God bless you so much. Tunawapenda sana, asante. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa. Uhoro wigie broti ndina cio ci mwena wa Eastern Bypass na ni broti ci handu hega muno kuma farafara-ini ĩrĩa main ya Eastern Bypass ukuingira kilomita 1 na ona farafara ĩyo ya kuingira ni ya rami. Uguo handu haria gukorwo gikinya maram ni handu hanini muno handu hetagwo Karuguru. Wi Karuguru ungiuria Karuguru kuma haria rami-ini ukuingira o kindu kilomita 1 ukorwo kinyite broti ni ici ni broti cia 50 by 100 na ndiriona broti igiri peke yake. Broti ici ndirakwenderia thogora wa ciringi milioni 5 o broti na handu haha kuringana na uria urahona to ni njui urona mbica ni handu hakurite na njira nene muno ni handu haikaraga itonga ni handu haikaraga atongoria ni handu haikaraga maceleb ni handu hega muno ungigura na wake mucie waku na ona ungiuga ati ni ukwenda gwaka apartment no wake tondu ni ndona apartment iria ciakagwo guku ni cia gikiro kiiguru muno na ni ndageria kuririria ndaigua ati thogora uria apartments iri hagu guku okorwo ni ta 2 bedroom ndaigua cirarihio 40,000 50,000 uko ni handu ungiuka hihi ona wenda ku invest na mwena ucio no invest ungienda gwaka tunyumba twa kwendia no wake na wendie bei njega muno no cokie mbeca ciaku. Ungienda gwaka tunyumba twa gukomborithia taru uria mundu akaga tu bungalow tu compound ukomborithagie no wiki uguo haha tigute ona hanini eroreri akwa kana arata akwa. Undu ungi mwega muno wigie cia icigire ndina cio ni ati cikomeire farafara ino ni farafara murona haha ugucie haha farafara-ini kundu guku maundu maria meku ni maingi muno. Guku kwina mathukuru ni ndona thukuru itagwo Lakewood haha uguo ni ndona ingi itagwo Royal Brain uguo korwo wina mwana waku wi thukuru no urenda gwaka mucie wa guikara mathukuru me haha hakuhi. Mafengi maihuire guku ngiuka ni ndona fengi ta KCB, Equity Bank, ni ndona Cooperative, ni ndona mafengi maingi muno okorwo ni ma petrol station maihuire guku ona wahuta mamikawa maria me guku ni maingi. Ni ndona KFC, ni ndona chicken nini cirio guku wenda kunywa kahua at cafe ungifatara gwikaga shopping gaku ma supermarket me guku ni ndona Naivas, Quickmart kwanza ni ndona kwina igiri. Yani ungienda handu hega ha guikara handu classic ti hangi ni haha riu. Undu uria gwika no kuhurira na beno ya thimu 0724333313 0724333313 nigetha twaranirie nawe. Ndakwira asking price ni ciringi milioni 5 per plot no ungikihurira hihi no tumenye uria tungiaria. Broti ici cina ready title deed uguo wagura ni ready transfer wenda kwambiriria mwako waku wambiririe hau. Mwikaribu sana hura na beo ya thimu 0724333313 karibuni sana.